1,300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ewa togori irie Musa na etuwekya mwaki ileima besi no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu muradhime na girumeka ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires, Muhothires, Gicunjires, Mehiares na irathimo fu wa Kimuri kia Inoro na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira ni tugomane hatari gucererwo mapema ndio best Inoro Muremi wa kahua riri ni ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ugie na magetha mega mwaka-ini amu mbura yarikia kura naguo murimu wa coffee berry disease niguo CBD niguo wambagiriria gutharikira kahua gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited niyo dawa iria njega muno hari kuhurana na murimu wa CBD. Ambiriria kuhuthira Agvanta o tene kiro kioma niguo uhote kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta ironekana Grovet-ini iri hakuhi nawe. Kahawa bora na Agvanta. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa Shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka nilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao Shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kupata we mdoli kwa ajili yangu Mungu amekushusha. Kitunguu ndo ladha ya mtoli, ama nyama kwenye sambusa. Kichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka. Msupu mwenye macho ya goroli, rangi kama unaoga mafuta. Oh my, I don't like. God, you know you changed my life. In your eyes, I don't like. God, you know you changed my life. When do I dunia baya sikia
kunikimbia, tulia milele na wewe. Sisemi nabaki na kuna mama sihemi nabaki na jimumunya. Sisemi nabaki na kuna mama sihemi nabaki na jimumunya. Allow me touch you, baby, oh. Allow me kiss you, shady, oh. Allow me touch you, baby, oh. Allow me kiss you, yeah. Toto Jojo, umeumoka umbika. Shabu Jojo, mwenzako na malizika. Hauna nyodo, kwa kwangu ndo malaika. Usilete zogo, mwenzako atanizika. Inaona wewe ndiye hawa na mimi ya damu, upeleke kila kona. Nairobi sawa, Dar es Salaam. Oh my, I don't lie. Girl, you know you changed my life. In your eyes, I don't lie. Girl, you know you changed my life. Oh my, I don't lie. Girl, you know you changed my life. In your eyes, I don't lie. Girl, you know you changed my life. Sisemi nabaki na kuna mama sihemi nabaki na jimumunya. Sisemi nabaki na kuna mama sihemi nabaki na jimumunya. Oh yes, Roro etako tauga Hana tigwetekia no wauga bado no agweta taito ya rwimbo rwitagwo rwimbo rwitagwo very nice. Yes, rwinitwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Willy Paul na Rayvanny. Hĩndĩ ĩno rwimbo rũrũ rũkiumĩra rĩ rũmĩrire hĩndĩ ĩrĩa gucaria collab na mundu gwitwo Rayvanny kana Diamond gũkũ Kenya kuonekanaga tari undu umwe wa magegania muno sana. Yes. Sana. Na tumeingia, asante sana. Ntwambĩrĩria ũguo nĩguo tũrambĩrĩria thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ kĩega, gĩthaa gĩa kwadoka rĩu ĩrĩ thaa 10:30 niĩ na niĩ ngetwo General Shohi wa Ithe njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ the super lady tuoka nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩrika iharo citũ. Oh yes. Tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩona kũrĩa mwena kũrĩa Mansfield kĩharo kĩu kĩretwo nĩ kĩharo kĩa imwana cia Mansfield kĩretwo atĩa kĩharo kĩo kenyewe gĩtagwo Field Mill. Yes. Kũrĩa mwena wa Nottinghamshire kũrĩa mwena wa Ngeretha nĩ kuase no ethire gũcera ũmũthĩ mbĩtĩka cia raundi ya gatano ya gĩkombe kĩa FA Cup na rĩu maũndũ makĩrĩ mbaũ ĩmwe kwa ĩmwe gũkinyĩria rĩu na anake aya nĩ marerutanĩria anake aya ũkĩigua akũrĩa kĩrĩa rĩ Mansfield rĩ ũkĩigua kĩrabu gĩetwo Man jua kidogo kuna Man kuna umani wekwa kutakuwa na mshikamano kutakuwa na mshikamano rĩu makĩrĩ ũguo mbaũ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkinyĩtie icio cia FA Cup raundi ya gatano iria iratũma weekend nĩ tũkorwo tũtarĩ na mbĩtĩka cia English Premier League cigĩkorwo cigĩikĩirie nĩgetha tũgĩtwarithie na mbere ngucanio ici cia raundi ĩno ya gatano cia FA Cup na icio tuga ngucanio iria kĩrabu kĩrĩa
kila kitu tunyitaga mbaru kia Yes. Manchester. Sisi Yes. ni wapenzi watazamaji ila hatuna maswali. By the way ni ukujira atiriri. Yes. Niki Masengere ndaugire Masagara. Masagara. Aita Masagara. Arenda Ndio nire ni atutunyira ibuku ria kari. Tondu hena noti murongerera mukiruta rutaga. Ni muratwikirira sabu tutaikirite mukaruta mugicoka mukiongagirira andu matarariho. Ndagetha kete ni kanyamo kau ngiguikiria kanyamo kau ri. Kuna andu marongerera page ibuku-ini ria Masagara. Ati kwani munaongeza pages. Ndio ndiye kagiuga atiriri. Lakini hapa kuna page haiko. Augaga coach Michael Carrick ni ateithagia Liam Rosenya amunengera ibuku riu gukihuthira no ni katika hali ya banters au nigetha gukira muvira sama ndaigire uga atiriri ati FA ichunguze na Premier League ichunguze ni tondu murane iro results citu na matroya cianyu uria kurathire gutira kuro ukimenyekana wega no riu ni twagiuka muthikiria nigetha tukorwo tukiambiriria riu nginya ciande thaa 2 turike iharo-ini citu tukiambiriria na macio ma FA nginya na maguku bururi-ini mbitika cia FKF Cup nicio ciragithie na mbere ikirugamia ligi ya bururi ya Kenya Premier League weekend ino ona gutuka kuri na ngucanio cia National Super League iragithie na mbere na gukire na habari za hivi punde zisizokuwa tena ziko nzuri zaidi tondu tajira atiriri Collins Mwangi Kolo Kolo ni striker wa kirabu gia Fortune Sacco. Yes. Mundu gwitwo Kolo me kuria St Sebastian akiharo county-ini ya Murang'a. Yes. Akionetie jamba cia Fansugu moto na baridi. Jamba cia Fansugu ria cionete aramonia mwaki na ni wamegongwa vizuri na ni uramenya ni kwa bura na ni nginya ni mahinda maheho matirare ko maringariga thirie kanwo gukira time bao inya half time kai Kafati Youth tugucoka turore na kuma Fansugu kai mwamenyerire guthakira iharo njuru ati mwathie kuria Sport Pesa atikire bawinya eti kuria kuria kwa Murang'a Seal. Yes, kwa Murang'a Seal. Kuria kiharo kiharo kai mwagithie kiharo na mwakora kaharo kega riu mwambiriria ndeto mchanganyika kuna mchanganyiko maundu macio matiragithie wega icio ni cia National Super League anirathie na mbere weekend ino ni tuko tugicingetia muno makiria no kuria karia hara page ni ya Inoro FM ni twakuria ukorwo tumenyithia we kirabu kironyitaga mbaru guku bururi-ini orondo mwe na kuria nja wa bururi nigetha tukorwo tugicitambura na tugutambura we mwenyewe ta mundu gwitwo Elijah Kimani wa Kandara arauga akiri present ani atumenyithia kirabu kironyitaga mbaru guku bururi-ini kana ni Murang'a Seal kana ni Gor Mahia na kana ni Arsenal kana ni Manchester kana ni Chelsea orona kana ni Manchester City orondo na irabu irigita Liverpool anigetha tukorwo tugitwara na uguo mdogo Ibrahim Karaithia arauga we ni wa Manchester United ndana kiuga guku icagi-ini asapotaga kirabu kiriko Spy Makenari Spy Makenari ni araria muno ongea sana kwa page arauga atia Spy ni atige maundu maingi turarikirie page yo ni turahingire nditiguo Spy Makena Ruguru ho ni mundu rumaka ni tamwira ona tutiramenya no page yo ni tubingite hapo sasa tushapita hiyo sasa wachana nayo hiyo sasa hiyo hiyo maundu macio ni tuhetukite anyway ni thengio muno mundu ni akiingira kuria gwa tutu mugure 22989 atwire kirabu kiranyitaga mbaru bururi-ini orondo mwe na kuria nja wa bururi nigetha tukorwo tugicithoma tumenyithanie ni kuwe kwina andu matari irabu mundu no egire kirabu ego support na mundu gwitwo Stepa kuria Githunguri Senior geitheke sana aria kuo kuria Githunguri Senior mari okuo wega tondu ona kuhehia gwake muno na kutinda anirire ni awacha maneno mingi no gutamurwo no gutandikwo no tugukioka ni megukorwo makiriukia tondu ni meriga gukiringwo ni police youth kura mwena wa Kiganjo na niguo mathiete mekite ati muga ati mtukufu rais kikosi kinachopita mbele yako koguo kikosi no gigucoka kimaringaringe ndiria 1-0 otoria monio ni Kenya Navy na ni macokete kuruma honge cio gitiri no magacoka gukorwo magikwo wiki nae Stepa gutirathie wega mau stadium ni mugutwira riu nikikurathie na mbere nigetha tugikorwo tugithie uguo wega tukione ni atia
gũgĩikarĩte njĩra cia kũranĩria na ithuĩ ti 22989 no wingire kuria kwa Facebook kuria kwa Inoro FM Facebook fan page na ukorwo gitwariria ku wona watwariria ni tugukorwo tugikena muno ndona mundu gwitwo Koi Williams ndamuona na hatiri ati undu ungi Koi Williams asante sana na ni ndona mundu gwitwo riri niguonete mundu gwitwo Nancy Mbogwa kuria kundu gwitwo Melbourne Australia ona fita gacawa ndocio ni aria riu maratinda mekuria nja wa bururi maratinda makiuririria haya turaigwa guku ati guikarite wa mai tukamera tutige kumaka tondu riu ri uguo niguo guikarite thaa ici no anyita uguo niguo kuhana kwa kahinda gaka na mbura ni njega ni ya kirathimo ni gukera ukega tukora tuikarite wrong side kana rega kora tuikarite mugaru wa haria tufati gukorwo tuikarite kuria njira cia mai macio icibati gukorwo mai macio makigerera ni twikirire indo ingi kuo kana ni twakurogire gukigia na uhoro wa gutitheragio kana gutiikagwo gukaigwo wega nigetha mai makinya ni mokari makona gwa kugerera tugicoka tugiaka kuria njira cia njui ikiri tuika maundu maingi njira-ini icio cia rui riu riria mwathani auria mbura yake ya kirathimo ona ndari na intention ya kunina mundu kana kindu twagikora tuhana uguo ri riu maruta macio nikio magucoka gukorwo makionekana koguo ni utongoria na thirikari kumenyerera muno makiria njira ciothe cia mai kuria mai macio mabati gukorwo makigerera nigetha tutie kuigwatia ni ta mbura tutaitwo ya kimera na ya kirathimo na mbura ni ya kirathimo na ni njega in fact ni ya mweri wa 3 ni ya kuhanda kuria kaimbaga ni andu marevangana kuria kungi matura-ini matiganite nigetha andu makorwo makihanda irio cia mwaka uyu wa 2026 mbura ni njega ni ya kirathimo kiuria kimudira wa yuria mugure muno ri ni angikorwo riu thaici turari horo wa mai mihuro kundu ngurani ta uguo ri in fact ni bururi anga handu ha waruma iharo ri itondu kwina ligi cirathie na mbere iharo cia kurugama na tuigatagati ka ligi koguo citingirugama ati ni undu wa mbura kana ki citingirugama gugucoka guikare atia no kurathaki tariu kuria gwa gabuthia no nyende kuigwa ri Karangatha complex digweciria no ikorwo ikiaga guthakikira no riu yo ni ndereti tugukorwo nayo cihanda thaa 11 nginya thinacara ni ngwenda andu meciragie kaundu kau nigetha tukorwo tukuhingurira nginya thimu nigetha mundu atwire ku kwao matura-ini kaharo kwa wona ko ni ga thukuru wa muthingi niguo ni ndoro ikanige guthakikira gucenero cithakagwo either cia sub county akana cia betika cia county orona kana cia region nto na ithakiro thini wa macukuru na kana cia region orona kana rigi cia division 2 akana rigi ona betika cia division 1 ndereti tukona yo thaa 11 nginya thinacara na tukuraniria wega twahingurira thimu citu oro ndumana na baito ya 22989 wageithio muno ni mundu gwitwo riri kada itagwo Daniel ya kuria karatinera njira I support the champions andu megwitwo Chelsea FC the world champions niguo arauga no ndakiandikite world andika champions Njoroge mtetezi akia mutugu ni aguikia high five buridisha mawaguka wa kia mutwira ona kianjira ngugeithie tumesalimika sana mundu gwitwo riri Munyenjes ari kundu gwitagwo Murera Magomano twamugeithia muno sana muno ndakorwo ni andu ingi muno Panwell marikitie kuingira Panwell wa inaina wa Kirere arauga atiriri wa Karatina University umuthe twatinda KAJ University Kajiado kigomano kia ya lugha ya Kiswahili usanifu sasa kwa hali yake akiuga ati twakigeithio ni comrades ni akimageithie na akinyio na ogeithie makinyirie ngeithi citu amaiko wake very good tukutana na mundu gwitwo Manyaga wa Tangitano atugeithie nigetha tuigure dereva wake EG arauga ona muno ni twambe tumenyerere kana dereva ari okuo kana barabara cia kire ni iragereka na ikuru tondu ni kuratha no kurathie gugithakagwo ri tumenye kana hihi no mathako no marathie na mbere kana uria guikarite niguo Michael Njogu wa Kibirigwe ni akugeithia nimesalimika sana Kariuki Musombi wa Gathambi kuria Kirinyaga ni ndageithika sana Njoroge Trakadero ri arauga atiriri shida sio hao mnasema gavana shida sio ni mvua Sida si ogozi. Shida ni mvua. Mvua shida yake ni nini? Inagatheka muno hau. Shida hapana. Mzee Mwangi Njogo kuma mwena wa Teto Nyeri ni atuthikiriria na ni araki
ni aratuicira ni araniwicira happy International Women's Day ni ya muthenya wa rucio in advance na ni arakinjira pole ni gwikinya mucii mathaa makananie wira bacio ni maundu monagwo ni andu ni maundu guku kana iruri guku nuna kana iru gutire ati maria monagwo ni arume na maria matonagwo ni atumia maya turatunganire namo ona ciana ni iracemanirie na kiundu tutari twacemania nakio no tugaicokeria Ngai ngatho tondu ni aragitumenyeria na turaikinya micii turi agima ana nikio tukiri haha muthenya wa umuthi King'ori wa kuria mwena wa Magumu we orogwa nake ni wa the Blues Chelsea nikio kirafikiri akoragwo akinyita baru nigetha twethe mundu gwitwo Manyanga ri tarutaga namba yake hau mundu gwitwo Mwangi Thometo-ri ni murata wakwa muno arauga atia Mwangi aranjira no wira mararuta haria handu he gwitwo Saba twetaga haria mairo mugwanja ugithie Ng'arua we mitambo-ini aturaga cuma hau arauga akondani ya mutambo atuthikiria muno ni atuigwa na akigeithike yes iharo cia kwanyu ni tukwenda kumenya uria itari no ni ithaa riri ringi niguo ithaa riri ndenda tucaranie na mundu gwitwo Manyanga wa tagitano tugicaranagia na Manyanga ri ni uraririkana muthuri murata ugwitwo William Kinuthia wa kuria macindano-ini ma rafting ngaririkana maria ma guthaka na gukurutuka mai-ini na tutaru twiho ni mahetwo kanya aka Kenya gukorwo magikuru magithondeka ngucanio cia World Cup cia water rafting mweri-ini wa Julai mwaka uyu na riu ucio ni undu mwega tugukenerera ta bururi World Cup ya rafting iroka guku tondu rikane last year ni matavanirie mathako ma tutaru gucocera ku maikurutuka mai-ini ma Africa na magikorwo me very successful na ngwicire nikio magikihetwo nginya mweke ungi wa kuthagania macindano macio tukamawicira all the best makiri mibango-ini ya kwariria ngucanio icio nigetha maundu mothe makorwo makiagirira sana tugaga hindi ciothe Kenya ina mieke ya gwika wega mathako-ini mangi thengia wa maria tukorwo twikirire muno na tukona tari omo akwina mangi maingi tungikorwo tukinyita baru na matuhe na mahe ciana citu mieke ya gukorwo makiumagara na kwiyethera rucio rwao magithaka mithako teyo ucio witagwo water rafting ni gukurutuka na kugwa mai-ini na tutaru niguo bio mbaya kabisa riu ri we carania na mundu gwitwo Manyanga wa tangitano ni na ni ri korwo ngimera maingire kuria gwa star 770 hash kuria ni gwa cheza na kuria raingira ugakorwo gitelefona giteithiririo wega ni AI uguo ni kuga atiriri riu kuria wona waingira ri wewe na mweke wa gukorwo ukihotanira ni tondu wi kunyitwo guoko ni AI ndungikorwo kihingisha ona hanini kwina ngucanio nyingi muno ciikwo weekend ino mugure koguo ngihinya tu star 770 hash uthie kuria ni ugukora indo ta quick bet ni ugukora single bet kwina nginya multi bet na aria kiri urathie ri no guthie ugagicagura mbeca iria urenda gukorwo ukiigirira ugatigera system igakurutira wira ucio ungi wothe no guthie tu ukahinya star 770 hash ugacagura either ni quick bet kana ni kindu gigwitwo single bet kana ugagicagura kindu gigwitwo multi bet we wona wacagura ngirira ni cigana urenda gukorwo ukiigirira hau na ako ni multi bet ni irakuria nginya ni cigana urenda kuhotana koguo ri haha nduri ati ni uwi mubira ngadui ngaki haha ni guthie niwe na star 770 hash ugakorwo giteithiririo ni AI koguo wihika hike ingira kou cagura uria ukwenda gukorwo ukihotana na star 770 hash maundu maku magaikorwo me sawa no wega nguririkania ciuthi no igukuire meciria koguo wagirire gukorwo ugiotha wina uigiririki kindu gia keri ni ati angikorwo ndukinyitie miaka 18 wachana na hiyo maneno ukiririkane ati cheza na ijitikirie na ga telefoni BCLB license number BK 0000856 riu thaici thaa 11 tigetie ndagika 15 Arsenal wameongeza basi wako 2-1 ketuga matirathi uru anakiaya no muthi Arteta ekirite kikosi gya ciana vyo arathakana ki na under 18 arathakana under 18 ngociria athire amekirira under 18 ona TTMB ngociria tire tumwana twa kiria arahura na under 18 tondu aria ndiramenya haria ri amekirire o mundu gwitwo riri kadeno magurire kuma gwito yetagwo
kande no magurire kuma kuria gwitu ri no tu no yo ndirona haria madueke peke yake no we ndirona haria nimendaga riri nimendaga muno gucenjania mundu gwitwo Saka na madueke no igua macambiki mararama muno riria mundu gwitwo Arteta ambiriria Saka handu ha mundu gwitwo madueke mauga madueke ambiriria ri muthako ni ucenjagia narua na nionaga maci kiria ndakiona o Martinelli na mundu gwitwo madueke peke yake andu acio eriri acio icingi ciothe ni ciana icingi ciothe ni ciana namenya na niri Arteta ri ena pressure nayo mundu gwitwo ria ndireciria Manyanga batagitano ni turagutabatara muno nigetha Manyanga ri reke tukorwo tukimucaria oro riu twike atiriri twikire rwimbo ruru oho ndagika imwe tucaranie na mundu gwitwo Manyanga kabisa nindoka twaranirie miario ndeikagio ta njuguma kotoikoria ni kwenda na murata na ndugune makinya kotoikoria ni kwenda na murata na ndugune makinya kinyite ngutinerie ngarangu ndihoya goro yobukaga na kiria meretia murata karinda gatie yuburaga yobukaga na kiria meretia murata karinda gatie yuburaga tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane rwimbo ruru ruinitwo ni mundu gwitwo Wanjineme na kande gwitwo Murata no ade Prince no ade Prince wewe wakwa no rwimbo ruru wewe wakwa na niende waku kande ona mundu gwitwo ade Prince na mundu gwitwo Wanjine rwitagwo Murata ntukuruthaka wega tutombe tunyitanire na mundu gwitwo Manyanga kurathia atia munene mbura noyo nyingi no ndegekete terotoria twakiona kuu kwa Nairobi yo tuonete ni rukungu guku turona ona ti rukungu to gutire rukungu ureni sa tuona ka gari ke garagario ne pa yo si moto venti akwira ure aro yini tondu muthira no iragitha kuona kuhana uguo na maumirira ma kaunti ligi ya kaunti ligi politiki ya Rovers marathie draw na timu etagwo Tapa Academy iyo ni ya Manjeri nwe coach timu ya Manchester Award irahura timu ya Ranga ino Ranga ni yakunda giri bao yire kwemu timu ya Health ni uguthonga handu tungiguana kidogo to ndiraigua torora uraria kidogo ukiuraga thie na mbere tu aya rene terahura pipeline ithatu kwa noti atomikirahura timu etagwo Ndume bao igire wa ithatu muthenya wa rucio Tapa ithake na Vita Plant kiharo kia Rodia Primary Ndume mathake na GFC Rovers kiharo kia Giri Stadium SK mathake na timu etagwo Steels kiharo kia White Gate Garanga mathake na Blooming kiharo kia Ranga Primary timu etagwo Turbines mathake na timu etagwo Africana kiharo kia Camera Ground na gare kia ria hamwe vano rwa rucio rwa county league ya Nakuru Building gacoka ngamuhende to njega ni ati kwi muthuri guku gwitu urerutire gusponsor timu cia atumia cia football koguo mubira riu atumia ni ukwambiriria mubira wa atumia ni uguthii iguru na riu ndikwamba kurithoria ritwa riake nigetha tweterere tuone agibauku niguo ndirimwira niguo niĩ maũndũ ma mũbira nĩndarĩkĩria hau
ukiambia hizo no telefoni yako weka Kariuki kuma kũrĩa Maera ngari yake ĩkoragwo KTT 017D mugeithia ya mwena wa Maera na arabu he mutumia utaumaga inoro wetagwo wa kugwa kana business ngonyo agerire wona ndahũra thimũ ndĩmũgeithie mũno ndĩmwĩre amwendete mũno nĩ amũthikagĩrĩria mũno nĩ ngatho sawa sawa Arsenal 7 points clear ate 7 points clear 7 aya no mure ataturai au jagu na kere ina pote igo babai tu sitigarete game zigana turaiga atere pointi siga to cia Manchester no endere nacio nĩ kũhekoya ege paga timu yakoro kahana kare akara menyitire gegwĩtwo Forest rĩu nĩkĩo tũroiga ngobu ngari mitini we Atoi mugenda na show njega thank muno turamwendera wega andũ a Arsenal turamwendera wega mũno andũ a Arsenal all the best tondũ we rĩu manyanga we kuma mwaka wa 2004 rĩ wonaga ikombe igĩthiaga na irabu iria ingĩ na mwena athaki na mwena makocha na mwena mbia rĩ mwana wa ciari wa 2020 nĩ mũciari thaici nĩ mũciari ena kamundu kangi na matirĩ mona gĩkombe gĩkĩ nani akiona gĩkombe kĩa EPL watanakũra narĩ turamwendera wega mũno etarĩ ya kĩnyũrũri na arĩ mũhotane kĩndũ kĩmwe Uri nĩ mwambĩrĩria gũka gũtũhe explanation nĩcio tũtekwenda aya mũmenye kwanja gĩkĩ gĩkombe nĩ ngamwĩra atĩ it is a record timu ĩrĩa yacinda gĩkombe gũikara mũno top of the rĩu nĩ waria wega asante sana thank you mũno ntwakena ukiiga wega ngwĩhoka ũmũthĩ ndĩkura mũno no konda igua mbui akiuga nĩ wauga cohi ũkiuga wĩkĩra wa mbui nĩ yambia nĩambĩrĩria no tũkwĩra ũrĩa gũikarĩte nja no tũrĩkĩinũka thank you very much asante manyanga nĩ angenagia mũno by the way Arsenal rĩ ingĩaga kũhota gĩkombe kĩa English Premier League season ĩno rĩ nĩmekũgorwo mabunjĩte rekondi ya rĩrĩ gukorwo wikarite on top kana top of the table ihinda iraihu muno makiria ugacoka ugatunyukithio ni mundu uturite namba 2 kana namba 3 agokaga kuhetuka tondu kaundu kau ni kaundu mekite maita matatu kirumaniririo riu gwakinya riri ni ria kana ari na ni maikarite top of that table kwa ihinda ri no maikorwo magiturithia ngoro cia mashabiki maingi ma kirabu giki kia Arsenal no makorwo na fanya watu wasikie vibaya watu wanaweza hata reke tweterere tuone uria gukorwo gugĩikara niguo nigetha tukione namna gani riu mugure itigitie ndagika 6 thaa 11 korwo igika atia ikorwo ikihanda 11 mundu gwitwo riri wa Jiromaina kure mwena wa Kigumo turuturu arauga atia ni aratuthikiriria nake Joseph Muriuki kure mwena wa Mau Narok akirio mitambo-ini gitonga wa Gacaraga-ini onake kuona kuhora wa muyo nake arauga Njabini makiri kwa nduka na Dave wa Shuriri onake Njabini kina ngofu arauga guku no mbura bura neringite biu nyonire na turuwe twa gwitu kuria kiria ri tuothe ni tunu na ndona atiri kuringana na andu aria magitagwo meteorological department mauga atiriri moderate to heavy rainfall yani iru ino ikuo ni moderate ni tuigire tuguthi tuigirite kwe moderate to heavy rainfall expected to continue across the country through this weekend the weekend and it may persist may persist into next week as per meteorological department advisory flooding and landslide likely to occur Runuigwa atirabia bura itari ne igathi ingirite riu kwe heavy rains ino tura experience ino tura experience ni moderate so yahota kuingira up to the level of
hivi na yahota ni weekend ino tuingirite nginya kiumia kiria turaingira kingi na niguo the bururi-ini ti ati ni matura mamwe na mamwe weekend ino mugurereke ngwire watu wakae kwa nyumba aria mathiaga gwika ati kubugia hapa kule watu wa vinyweo vileo ndani yako ino kai ni mekwa na thina mugate ni cio ibara ino asa ino ndirenda ati mundu wina blurred images ati urona blurred images uguo ati ka mundu uratuguga ai ino urategega hanini uguo ugeka ati noni Nairobi andu marakira manyitanite raini-ini u gari kugathire agikohera andu maena thina hwai ni are ni mundu othe tari soba tondu we urarigwa atiriri kana ni rari ya campaign turi kana ki tureka guku narora thaa kona siroweze kuyanda thaa thita ararigwo ni ki andu mareka town kana ni rari ya campaign iri kuo ni ite yaku marona kama maundu meri maundu meri arafu ucoke wirwo atiriri ati hi haha ni twakora haha no ui nyitanai rurenda uguo moko kunyitia u murevi ndire kunyitia u murevi akunyitia u menyererai andu menyererai by the way ingimera atiriri ona korwo no gugika uguo hihi angikorwo ndungikira utekite uguo ri make sure hari ureka uguo ri ni minimum crawling distance kuma handu no ngikuruma ri etagwo minimum crawling distance MCD handu ungikuruma ati ona kungikorwo ni kwina muiyuro kana kiri ni handu haku ni urahona niho handu hari murevi ni agwiciria horo wa gukuruma hakiri ciake riu hindi ati no cikwiciria horo wa gukuruma acai no mundu ni akiguaga yambiriria waigua matata macio ni maringana manene ukamenya riu ona gikireke njigithio haha kaunta-ini wi tauni uri kuroroku itiko ndamera matige guthie kiria guthie town maeneo ya bari ikae maeneo ya kwanyu ewe mundu athakire ngiria home matches riu thaisi uhoro wa away matches wachana nayo yes na riu tari guko ndumiririo yarutwo ni andu megwitwo metire andu ni maikare mehugite andu ni agikorwo ndu ina shughuli cia gukorwo wija ati muno ri horera nyumba ithe woria no ageithio ni riri no ageithio ni muthuri ugwitwo Kamau Senator ni akoragwo Auskia International College kuria Mombasa na ni muthuri murata wakwa muno anjira Mombasa ri ona maraigwa mbura muno miene no kuria ndirira kinya na niwe Mombasa ngikinya ni ukage gakorwo wi strong riu niki koguo ati hevereini fo igicwa-ini ri arauga mitambo-ini muno ni atuthikiriria aranjira tumugeithirie aciari ake me kuria mamu wao ekuria kundu gugwitwo Rundiani Kahurura na tugeithie mutumia wake etagwo Muthoni na brother yake witagwo Kinuthia o kuria Rundiani lero ndi maikare mitamboni kabisa. Mary Hector ni shabiki wa Arsenal uyu na Esther Thathi the Rasta girl mama ketaraji dimenyaga John Shikego ndigwicire ni ari timu John Shikego ni Arsenal ru Mary Hector rauga kia mwangi kia muriga turi twikwanduka aroria Manchester United ru ni atia tukoro tugikiigua tukirorera timu iria ingi cikihota igithaka gatagati ka wiki Champions League na no muri by the tukoragwo turi o muri no mafuku maitu turandika macio makariki uraigwa macagara akiuga no mutuko tukiandika tukona mawira mangi mai ndironire ni mwaine baito ta dancers hinde ya UEFA Jam ati hinde ria ndaiguite mwero ati no mwaine baito atakiria ta guests tugathi kugemia igongona we ni uguthi kugemia igongona ria kiria ria kundu kai mundu tari kiria thia mucemanio wa kiria mundu utari ng'ombe mucemanio wa munanda nikiareka kegwire kabati onire thina kabati ni mahuritwo by the way tuticarie ndiramwetha reke ngucanio tucarie mundu gwitu reke frigi ya muico ehuo tondu riri we ta njira atiri no ni kuhota kwaria mitambo-ini mahuritwo bao cigana 6 ni kuhota kwaria mitambo-ini ni egututariria sofa ni ndagika cigana ni kugia no horo wa mento ni ndagika cigana ndureke ngwire kame guthakagia team B
Kabati nu guthakagia team B korwo hi magikirire team B we no wekirire Mulima Derby team B ngwiciria mena stress cia riri mena bao ithathatu mundu gwitwo Kareno ri Kareno ni abunga ya gatandatu ngwire ketombe tuthie kwi munga tondu ni thaa 11 ona tauma kwi munga ri tucaranie na fans ende kana dede tondu macambiki makabati ni mo maraigua ruo no menye ni marokite handu we ni mababatirite tondu warora ligi-ini ri me namba 10 marari namba 14 gwikinyiria ira arafu macoke mahotwo uguo wona mahotwo uguo ri ni mahota guikuruka tondu aria me thutha wao me thĩ wao na point igĩrĩ. Rwanda Villa ingĩhota ngucanio ĩyo ya weekend ĩno nĩ megũkorwo macokia namba 15 no rĩu nĩ kuga ũhoro wa gũkorwo rĩu ningĩ makũrĩrwo maitho nĩ relegation akana gũkorwo magĩikio nja kĩmera gĩũkĩte. Rĩu rĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 2 tombe twamũkĩre matemo ma mohoro na mũndũ gwĩtwo Jeff Munga wa Waithĩra wona arĩkania na matemo tũke tũcokerere gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro thaa 11 na ndagĩka 2. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Imwe cia ciĩranĩro iria President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya campaign cia ithurano nene cia mwaka wa 2022 ciarĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi. No na kũhana ũguo a Kenya matũũra-inĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na marĩa thirikari ĩkinyanĩirie makiria ma mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruto aiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ, makiuga ngarama igũrũ ya ũrĩmi nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra thogora wa igũrũ wa irio. Mwandĩki Simon Ngure nĩ ũrĩ na riboti ĩyo. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ ithano kĩa aikari nĩ arĩmi maugĩte ngarama nene ya ũkũria indo kumana na thogora wa igũrũ wa ndawa o hamwe na bataraitha nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra thogora mũnene wa irio, na ũguo makenda arĩmi makorwo magĩthaitĩrwo na njĩra ĩgwete. Mũrĩmi wa kawaida tuge gũkũ Nyandarua ndarĩ kĩndũ we oigaga ũhoro wĩgiĩ thogora, no yagĩthi kũgĩra bataraitha nĩ thogora eragwo, no angĩkorwo waru wa kilo 250 nĩ mũgũri ũkaga kuga ũrĩa aragũra, mboga nĩwe ugaga ũrĩa aragũra, minji nĩwe ugaga ũrĩa aragũra, nginya karati, ona iria no kwĩrwo eragwo ũrĩa rĩkũgũrwo. Haha he imbalances ĩkoragwo ĩho, na hatangĩgĩa structure njega, na nĩkĩo mũrĩmi acagũraga andũ metagwo ambunge mathima mũthondekere structure na ĩngĩ balance indo ciake ũrĩa ikũgũrwo na iria ithondekaga ũrĩmi icio gweta hau mbere ĩgiĩ bataraitha mbegũ icio nĩgetha itwarane. Angĩkorwo nginya ko nduka-inĩ mwene nduka nĩwe ugaga ũrĩa kũgũrwo, no ikũnia rĩa kilo 200 mũrĩmi ndahetwo ũhoti wa kuga ũrĩa rĩagĩrĩire kũgũrwo. Ĩyo nĩyo tũngiuga nĩ injustice nene. Na kuona rũhonge rwa ndĩri ona ruo nĩ rũkoragwo rũnyitĩte itemi nene ũtonga-inĩ wa Nyandarua, arĩmi a ng'ombe cia iria onao no maikĩtie mũgambo ta ũcio. O rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrurumũra rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra nene, tondũ rĩu andũ a kawaida nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno na food prices citũ nĩ ciagire kũrorwo mũno, tondũ ona gavana arĩa tũthurĩte na andũ arĩa angĩ nĩ maremetwo nĩ kũiga bei ya irio citũ, o atĩ yakorwo ikũnia rĩa waru rĩendagio 4,000 gwĩ kwega kana gwĩ kũru ĩkendio 4,000, no wathi kũrĩa gũbatiĩ kũgũrwo bataraitha na indo iria ingĩ rĩ ũrakora prices ciayo igũrũ mũno, na nĩkĩo ũrona andũ makĩprefer irio cia Tanzania na arĩmi aitũ nao makĩhũthahũthĩrio maũndũ macio, onao makĩgerie gũkĩhũthahũthia bei nĩguo ndeto ĩyo yũke ĩkĩagĩraga, tondũ bũrũri ũyũ witũ ta gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ ũrĩmi, na ũrĩmi ũcio ũngĩaga kũrorwo hihi nĩkĩo kĩratũma mathogora maitũ mathiĩ na igũrũ mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Mutumia umwe hari atumia atatu anatogio bara cia kimucie ona kana kuhamo kimwiri thiini wa muturire wake ni kuringana na riboti ya Ministry ya Agenda ire yonanitie ukia muingi niguo kihumo kia minyamaro ire kuretwo gitungio atumia guku bururi-ini na kurumirira wongerereku wa ciiko icio thibitari ya KU Rifaro ni ihingurite giceceni gia guthaitira atumia aria matogio bara na minyamaro ya kimucie. Mwanakito Moses Kige hari na uhoro cio makiria. Kurumirira kuongerereka kwa namba ya andu aria makoretwo magitungio bara cia kimucie na ngikuhahamwo kimwiri. Riu thibitari munene wa KU ni urikitie kuhingura giceceni kia mwanya kiria kiririgitaga akenya aria matungio minyamaro ta ino. So Tumaini Clinic is a one-stop shop where a survivor walks in, is treated for free. Treated if it's within 72 hours of presentation to hospital. They are given post-exposure prophylaxis for HIV. They are given emergency contraceptives. Most importantly, the clinic has been designed to uphold the dignity, privacy, and rights of every survivor who walks through its doors. This initiative also reflects our broader commitment as KTRH to integrate specialized services within our health system, ensuring that survivors do not face fragmented or delayed care. Anyititemi matiganite makiuga kurigita andu aria mahuritwo bara na kwahamwo kimwiri ti undu muhuthu, kuona urabatara kumatara na kumahe mwihoko wa gutura ringi amu makoragwo mahutitio nginya meciria-ini mao. Responding to SGBV requires more than medical treatment. It requires understanding the profound psychological wounds survivors carry. According to national surveys, about 1 in every 3 women experience physical or sexual violence in her lifetime. Arugamiriri a ruhonge rwa ugitiri matongoretio ni Yusuf Yaya kuma giceceni gia borithi gia Kahawa West makiuga akenya ingi matungagio minyamaro ino kumana na ikiro cia ukia. The members are being misused because they are poor and they come here to our police station maybe seeking services. Whenever you conduct an investigation, you will find that somebody is taking advantage of someone because of his economic status. So that he or she want to control the mindset of that person and abuse it. That's how GBV become not only a private family matter but also a criminal activity. Ino ni ceceni Inooro FM thibitari no wa KU na ni njitagwo Moses Ngige. Matuma mangi no na cia hadathi na cera cia hoine. Ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inooro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nikuaduka turaduka na mugure wa Karuiro mene shoyi wa Ithafethi kwa mukero boga shubiri rwa Sara K thimwini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwa mukero boga shubiri rwa Sara K thimwini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash. Riwe na mweke mwega wa kuonokia mbeca ciaku makiria wagura indo ciaku kuma kwa Jumia. Kiria urabatara no thimu ya kiriu o download app ya Jumia thimu-ini yaku ucagure kiria urabatara ta TV, speakers, indo cia nyumba, nguo na indo cia uthaka. Ucoke ucagure duka ya Jumia ira hakuhi nawe na urihire na njira ya M-Pesa warehero indo ciaku. Ukenerere njira njega na huthu tari marihi ya gucenjania indo iria wareherwo angikorwo ndugucienda kwa kahinda daga mugwanja. Eka shopping yaku o mothe uhonokie mbeca. Download Jumia app kana uhure 0711011011 wetie kiria urafatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Ewa togori irie Musa na yetu edia mwaki yelei mabesi
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo fu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia ni maisha mazuri. Sasa hiyo wakati Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijamfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi ngawahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihukani icioka itinge woinainia Ili kuria Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro ni muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahioheirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio nitukoretio muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio Inoro ni irutite wira wa bata mumaciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Ni mucio wotuginotana. Gosia nĩ arega na macini ĩreka atĩrĩrĩ macini ĩrathiĩ ĩkarehe problem. Wendaga cirwa turorere kuria mutambo-ini wa Facebook tumenye nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ndona kũrĩ na amwe marateta atĩ hatuko live ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩũrora yes. Na no wega tũkũririkanie nĩ twacokereria rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa kwandũka tũrenda twarie ũhoro wĩgiĩ iharo cia kũrĩa kwanyu gateta mũno haha iharo ici no nginya ithondekwo anga no nginya gwĩke atĩa cikaire atĩa nginyagia rĩu nĩ ciathondekirwo nĩ irathakĩka thaa ici rigi cia kũrĩa matũra-inĩ irathakĩrwo kũ. Kĩu nĩ kĩũria tũgũkorwo tũkĩũria mũno oro hamwe no tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ kabati nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere tondũ bao nĩ ciaingĩha mũno thaa ici wanjĩra cikinyĩte cigana no anga 8 rĩu kana nĩ 7 nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo irorete 8 hau irathakĩra 8 hau ũguo na tondũ tũrarĩka rĩko na mũndũ ũgwĩtwo Fansugu nĩ technical football technical director kĩrabu-inĩ gĩa Kabati tũigue gũgĩtwĩra atĩa tondũ rĩu rĩu nĩ gũkũnyitana nĩ gũgũikara nĩ gũgũpana nĩ egũtwĩra nĩ ũrona ta kuoya nĩ tũkũmũgeria tondũ nĩ tũrakĩrĩ na karĩko rĩ nĩ tũkũmũgeria tũgĩcokereria rĩ tukiuga nĩ tũmũrĩke ndũmĩrĩri cia mũthikĩrĩria tukĩhingũrĩra thimũ citũ tũkĩrĩkania ũguo nĩ gwethana na mũndũ gwĩtwo Fansugu nĩgetha ngucanio ĩyo ĩkorwo yarĩkĩrĩra kũrĩa mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ ngucanio ya rigi ya National Super League rigi ya gĩkĩro gĩa thĩ ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ
kuria meguthakaga na andu megwitwo Fortune Sacco njamba cia Kirinyaga yes iria riu thiku ici irating'uriria kuria kiharu-ini kia Wang'uru Stadium ni kiahingũrirwo riu nikuo makorwo magĩkĩhũthĩra kwa ihinda rĩrĩ niguo tũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia andu megwitwo cia AFCON okay na ndikanone tubica andu nĩ mambirie kuchokoza East Africa na nire mane agĩtubĩra mena Salah nĩ agũtubĩrĩte tubĩrĩte aingĩ ate tukite no ndiramenya niki andu watu wache maneno ni matige hapo ni gutigakorwo mbura tugakorwo twathondekete drainage ya Nairobi tutingĩkorwo guo na agenia Morocco we na agenia South Africa agenia nako guothe macoke tugwĩtubĩra ithuothe hwainĩ ona kabarĩrĩ tucarie ethaga tata matunyitĩre mbura tondũ tũtingĩabondi gwĩka atĩ tabe tuigwe rũrwa mũndũ ũgwĩtwo Karanja Joseph kabisa Ngai we wĩ mwega ũũ Ngai we mwega Ngai we mwega Ngai we mwega we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githio marathimagwo Githio mateithagia Githio mekaga wego we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githio mateithagia Githio mahotanagĩra Githio magegagia we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githio magitagĩra Githio koragwo nao Githio mendete we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githio magitagĩra Githio mamenyagĩrĩra Githio mahonokaga we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githio maceragĩra Githio marũmbũyaga Githio maroraga we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega Githĩ Ngai we mwega we mwega kũrĩ arĩa kwĩhoki
ucio tumwitaga mundu gwitwo tumwitaga Jose Karanja Jose Karanja Jose riboroke ritagwo ngai we mwego na ni ngai mwego tu to ni ngai mwega we niwo twete ginya kirathimo kiu kia mbura na ni andike ni mako makiruguria rwimbo ruru mweri ni ukite wa April tariki 19 kuria FPFK Church Oasis of Hope nigetha maundu mothe makorwo magikiagirira sana ngai akurathima muri to Karanja Jose atugethaniria mwena ucio wa Gatundu South na ndiwe by the way Karanja ni wa timu iriku ya macinani kana ni ithiragia Gatundu ni iriku ikoragwo ho Mundoro ni kuri Mundoro kuri ona githunguri makirio kuu gutingiaga kia mwangi gutingiaga timu ciekuo ni Karanja bange ni iriku ayo katia kunyita mbaru kana ukorwo akirumaniriria nayo nigetha onake tumuri recruit kirathi gitwa recruitire ginya ndagitari Kamau ndagitari Kamau ni acokire gwicagurira kirabu kiria akirie gwika masters riu ona agika masters ri ni acagurire timu iria omaga nayo aranjira atiriri aya ni arecirio horo wa Gitare FC ya kuria girigiri kuria Gitare okay kono gwicirio ndu agigithondeka horo wa bitika cia Gitare kana thondeke ni amanyitirira no wiguo guo ni agithii uguo ni amanyitirira undu ucio ndugiko wi mu undu ucio no ukorwo wi mwega sana areto jengara gwa tumugeithirie Mundoro All Stars Theta All Stars FC na family yothe ya mundu gwitwo Gothome mwena wa Gatundu South na wasalimike sana magaithike muno sana akirio kule mwena wa Iraq hara na irahu no ira ndikika no marakiruta wira na haro kana ni ati kana mathiete ona mbere gukorwo maikarite o thiini kana indoors nigetha ukihorere na umahote gukorwo makiruta mawira mao tondu riu jani ugwati munene na he kaundu ndironire kuruhania na mohoro hena athaki a Kenya ma stranded kuria ari mwena wa Lebanon ta Austin athakagira Lebanon Austin Odhiambo ndoni ni umwe wa athaki aria mari stranded mwena ucio matiri maragia na njira cia gukorwo magicokereria guku no aragicoka na gukuika tena ligi ya githaka Lebanon kana ligi ni ndugamu ndiramenya hau hari giri kurugama ndiwe but ni amwe aria marataragwo aria me thiini wa kuria kungirwo Wharton areas ndikio kana hi ligi no ndigucia ligi ni ndugamu tondu na Saudi ligi to iragithie Saudi Pro ligi to iragithie na mbere no irathie na mbere kogwa tangikorwo ati ni uhoro wa ukorwo afati ukorwo agicoka na mucii na ringi gutiri na mibango kana mitaratara kana gutiri ndege cirathie mwena ucio na ni ucio ni undu ungi tofauti no angikorwo makigitwo okeheri-ini nigetha kuhorere guceni korwo gicokereria ri makorwo magithaka uguo noguo tungihoya maundu macio makorwo makihorera na nigetha maundu makorwo magithie na mbere sana na turaria cieriri ciharo kuria icagi-ini ciro no akiganda ta njira kana kuria kiharo-ini gia kuria Gituru no kianyu ni kiri nyaki kiu no kigeire mai at least no kigire no ni kuri riu iria kundu kungi ni ndoro riu ni gukiania na no nginya mwithaka na ndiracokire ku realize ngucanio nyingi ici cia ligi cia matura ri makiria sub county ndonire ruta kirabu kia Mangu Youth acio mathakaga thiini wa Thika sub county mauma na ngucanio muthi na mena ngucanio muthenya wa rucio icio ni ngucanio back to back na maundu macio ni nomo ni mahapenaga thiini wa ligi cio nini ni urake imagine ako mwanyua muthi gutondoria mwatondoria na rucio mukaroka gutondoria ni rugo gutondoria gukiuga ni nguraro guthukanga kwa iratu ici buti ici makihuthagira kana ukorwo andu magikigurara maundu ona hatiri quality mubira ungithakwo ni ukorwo tari na quality irorete na kuria kiri no ni tumenyithio ria kiharo gia kwanyu giikarite na turenda ukorwo ugitwandikira haria ha 22989 hau no utwandikire na no utuhurire thimu itu iyo ni no utuhurire kugerera 0722 200 720 yes 0722 200 720 ukorwo ugituhurira twire uria kiharo kiu kia hau hanyu kihana yes tiga ndukahithirire ati anga kikana twire uria kiharo kia hau hanyu kihana ni kiharo kiegai kana ni kiharo kihana ati ai na by the way gikorwo nduramenya ri tiga kuhura
angikorwo no amenya kuri andu angi nao mugure mahuraga tu tondu thimu ni irahurwo asa turenda mundu uramenya at least wina kanuri timuhatika no twakuhura ogetho tumengeithio muthe tutira tumangeithio cia women's day ri ni iratuma no rucio ndukahe kimuri inene muturi wa mwiri hello kwerwo atia Ngoa ndiro. Kwerwo atia muthuri? Uti rutete no kwega Nyedi mahura ategeire nie ndauga ndahura njuge ari tone kigaro kiega muno gitagwo atia? Gitagwo Kinunga Stadium. Kinunga Stadium. Kinunga ni kiathagirwo ni marafiki. Ona kiarugoririo ni marafiki. Ona kiuga gĩmbathire arabia kĩigua rĩu tatha ici kũraura kĩono kĩega kana nĩ gĩthũkaga nĩ kĩega kĩrĩa gĩkĩte kĩega tatha ici kũraura gĩkũrania gĩtingĩaraga maĩ gĩtirĩ kũndũ kĩngĩte maĩ no nĩ gĩthondeke kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mwarĩ na kĩngĩ kĩarĩho gĩetagwo rũrĩng'ũ ka rũrĩng'ũ kĩ haraihu Rũrĩng'ũ kĩrĩ thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ nĩ ũrĩ waigua nĩkĩ gĩathire na mbere kana nĩ gĩagĩthondekirwo kana gũikarire atĩa nĩ hĩndĩ kĩrathiĩ na mbere rĩu nĩ hĩndĩ kĩrarugũririo nĩ hĩndĩ kĩrathondekwo rĩngĩ tena no nĩgĩahota kũrũgama kuma hĩndĩ ya Uhuru okay Asante Mwagite wakure mwena wa tetu Ze Mwangi nĩ angenagia tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ no werĩ maũndũ nĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mbere mũno nĩ amenyaga ũrĩa maũndũ marathi maikarĩte by the way kĩharo kĩa rũrĩng'ũ nĩ kĩrakwo mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩu thutha wa gũkorwo gĩkĩranĩirwo we mĩaka mĩingĩ kuma devolution ĩkĩambĩrĩria na nĩ ũhoro mwega atĩ kĩharo kĩu nĩ kĩrakwo ririkana kĩharo kĩu kĩngĩrĩkĩrĩra gĩkorwo gĩgũteithio mũno makĩria no rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩ guoko gũkũ kũngĩ nĩ atĩ kĩrabu kĩa marafiki kĩrabu kĩa Rware City iria ciarĩ imwe cingĩtĩra kĩrabu kana kĩharo gĩkĩ ta gĩa kwao mũciĩ nĩ ũkũigua Rware tutiramenya kũrĩa makinyire marafiki nao mena gĩthĩna gĩkuo nĩ tũgwethana na mũrigo kana tũgwethana nao atwĩra nĩkĩ kĩrarĩa kĩrabu-inĩ kĩa marafiki hena tarĩrĩ nĩ merĩgĩte kũheana ngucanio walkover ya weekend na tutiramenya weekend no gũgũikara na nĩ kũrĩ ta thikĩrĩria nĩ waririkana hĩndĩ tauga nĩ tũkũhũrĩra karwĩmbo haha twĩ nawe kĩrabu kĩu kĩambĩrĩirie kũgĩa na mĩgogoro ta ya ũtongoria ndikĩ kana nĩ ũtongoria nĩ maũndũ megiĩ ũtongoria kana nĩkĩ ai gũgĩthiĩ ũguo nginya ona niĩ ngĩona haha rĩ he kaũndũ hatarathiĩ wega na rĩu thaa ici maũndũ macio nĩ mambĩrĩirie rĩu ku affect performance ya rĩrĩ ya kĩrabu tondũ nĩ wamenya kĩrabu nĩ mĩthingi nĩ thĩinĩ na ndirakĩmenya nĩkĩ SG nĩ ũkũririkana nĩtwĩrĩga kũmũrehe haha I think nĩ mwaka ũrĩa mũthiru magicenjanio matitũraga wabici acio makiehera gũkĩgĩa na ũtongoria ũngĩ rĩu tũgwĩka tondũ tutiramenya nĩkĩ kĩraria kĩngĩ rĩ karwĩmbo ngĩremwo nĩ gũtũhe cia marafiki rĩ nĩ tũgwethana na arĩa mekuo thĩinĩ na arĩa manakorwo hakuhĩ mũno na shughuli cia kĩrabu kĩa marafiki oro mũthenya matwĩre nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa matwĩre nĩkĩ kĩraria kĩngĩ tondũ nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere tũtirigĩte kũigua marafiki kĩheana walkover ngucanio atĩ nĩ aremererwo nĩ gũthiĩ gũthaka na nĩ makoragwo hĩndĩ ciothe manyitĩrĩirwo na makanyitanĩra wega makĩria endia mũbira kuma taũni-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ magatigĩrĩra nĩ matigĩrĩra nĩ meka atĩ nĩ maona every match. Hello Inoro. Gwĩciria ona network yo nyene rĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgakorwo nĩ ĩkarehe problem rĩu rĩ bao ciuma kenda kabati makandwo ciao kenda 9 muthaki Clement 9 what 9-1 kana 9-0 Itajara muthaki kana tuithire kiharo tondu rĩrĩ. Hello Inoro. Nĩnakana nĩ network ĩkĩrĩ na thĩna atĩ 9 ũkũheaga ũhoro wa 9 bao kenda Clement yafunga ya mbere dakika 19 Collins Mwangi ateithirio nĩ Matete afunga ya kerĩ dakika ya 22 Akoro acoka kuo rĩngĩ agĩteithirio nĩ mũndũ gwĩtwo Malo icio nĩ ithatũ ambe woe thimũ ithatũ sofa. Hello Inoro. Yakora nĩ network na burarĩ nĩ cirehaga wari kwani ikarehe problem no nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga tũthiĩ tũkĩiguaga. Hello Inoro. Hello Shahi. Kwerwo atĩa wewe mwega? Wĩna ũrũmĩnaga ndara mũrĩ hau haha ithuĩ tũikarĩtie
Eto ya Wagaceri kana eto mugai kuma magoke na ngofu. Karibu sana Wagaceri. Aterere. Ndiga wanya darwari. Yuka mwaki moko wanya atwira eretherega ihara cia kũrĩa injinia. Kwata kĩhubu kĩharo magoke hubu rĩ. Nĩ kĩharo ndiago ana ciana cirakagĩra atĩa. Kĩrĩa kĩegega nĩ kĩa mwĩhoti tondũ na ikiria ngirĩire gĩgathondeka. Atĩ mwĩhaki mwĩhoti. Mwĩhoti primary. No rĩu wathi mũrũngarũ rĩ. Oko headman Kĩmani-rĩ, Kibo Kĩmani-rĩ. Nĩ kĩegega hanini, no gatagatĩ. Ndakatharita kũhana ũguo. Rĩu thĩna wakĩo mũnene nĩ gũkorwo kĩna ndoro. Kĩna ndaka gatagatĩ, nĩ kĩganu wega. Na tondũ nĩ kĩharo gĩthakaro nĩ timu nene mũcima kinya na Baringo. Kiambu nĩkĩo gũthakĩra kũu-rĩ. Igwe mũndũ gũte mwacimu wakwa nyecirie data nĩ CDF. Iganania nĩguo andũ makana wa gũthakagĩra. Nĩguo. Nero rate mona engineer jafire na kũu tondũ nĩkuo nduga nĩkuo kĩna kũranyika nĩkĩ. Koguo gwitũ kwa hiya thĩna ta kĩndũ kĩ gatha ya Nyandarũa. Gĩbeberi mũhũthagĩra kĩrĩkũ mũno? Nĩ kĩrĩkũ kĩhũthagĩra mũno? Wa kĩgoro gĩtagwo atĩa? Mĩharatĩ nĩkuo kĩharo kĩega mũno kũu. Nĩ nĩkuo mwana wa mĩharatĩ ithuĩ tũkĩna ngobu. Inyuĩ mwĩkĩna ngobu. Ĩna kĩna ngobu kĩharo kĩa engineer nĩ kĩegega. Na ndũnyũ no mwana witũ mũrũngarũ-rĩ. Tiharo ndego na hanini. Kwanza mũrũngarũ rĩu kwanza rĩu ta mũrũngarũ FC ĩthakagĩra kĩharo kĩao gĩtagwo atĩa? Ona Mũrũngarũ Stadium. Mũrũngarũ Stadium nĩ njũru take. Onayo ĩrĩ ndoro. Gatagatĩ hana ndakatheri. Ayayayaya nĩ tũgũkĩũria kwenya nĩkĩ? Ona tondũ mwacimu wa kwenya-ĩ. Na ng'wanja no abatiĩ nĩ gũtongoria ũhoro ũcio tondũ nĩ nĩ ibe yakwa. Njiguaga nĩ waku mwena ũcio wa mũrũngarũ. Haitũriganĩtie nake ng'wanja rogeni nĩ ibe yakwa. Nĩ robaina horo ũcio mũtigire yakwa nyathara kĩharo kĩa mũrũngarũ. Nĩguo. Sawa. Thank you mũno. Asante. Thank you. Ũndũ ũmwe. Cio tũmwĩtaga Wagaceri wa Magogo. Nĩgetha rĩrĩ iharo icio cingĩagĩrĩra rĩ. Rĩu ta rĩu andũ acio mangĩthondekerwo o kĩharo kĩu iharo icio mararĩrĩra rĩ. Rĩu kuona no maũndũ mangĩkorwo me maũndũ mega mũno. Nĩgetha maũndũ makorwo anake magĩthaka wega anake marathaka makĩrutĩire gũthaka. Hello Inoro. Aithabethi. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũndũ ndũngeithĩria mũgũre hau. Ndageithĩka mũno mami witũ. Na niĩ ndĩna thayũ ona ndakorwo ngĩenda gũkwendithĩria Happy International Women's Day mũthenya wa rũciũ in advance. Thank you so much. Ndĩroria atĩrĩrĩ wa Kamano. Kwanyu nĩ kũrĩ iharo cia mũbira na kũu? Gwitũ gĩkĩ Ngumo Bendera. Na ndũnyũ ya mũthithi na kũrĩa Kĩanda Biũ Secondary. Ara ici haha haitũ mũtũngũrũ kĩhana ũguo ndoro. Rĩu hau nĩ harĩ kĩharo gĩtagwo mũtũngũrũ? Okay, Mũtũngũrũ secondary na mũtũngũrũ primary kwĩna iharo. No ciana cia primary rĩrĩa ciabatara gũthaka cikũrũka haha secondary. Tondũ rĩu kĩu gĩtingĩthakĩkĩra. Gĩtingĩthakĩkĩra tarĩ kwĩna ndoro no nĩ kĩrabatara kũreherwo nyeki ĩrĩa nyonaga ĩrehetwo. Na nĩ mapromotagwo nĩ mũhecimi wa Jamhuri mũno andũ a mathako tondũ ona kĩrere nĩ kũrĩ ona gũtuĩka ti kĩnene. Kĩrĩ o kuo. No nĩ kũrĩ timu ithakagĩra kũu cia matũra? Cia Jamhuri. Nĩigua cia mũhecimi wa Jamhuri. Nĩciguaga. Cikuo mũno. Thank you. Ona atumia na ithuĩ nĩ twendaga mĩbira na nĩgetha tũhũrage bũrĩ harĩa kĩrabu tondũ he thukuru ĩtagwo kĩrabu Polytechnic yakĩithia Ngoroi. Ona ithuĩ atumia tũngĩreherwo mũbira no tũthakage. Mũgũgĩthaka volleyball? Ningĩ matongoretie. Hau akĩrĩ wega nĩgetha mũkona gwa gũtera ma stress. Rĩu mũkĩarĩria mũhecimi wa atĩnĩka rĩu rĩ twĩke atĩrĩrĩ akĩrere enda volleyball na nĩ aragĩbatara gũkorwo agĩcarĩrio reke tũigue. Hello Inoro. Aje. Poa sana.
Huyu ni Zack Lion babake Nesta. Aha, ate tasokera Zack Lion babake Nesta. Babake Nesta. Zack Lion babake Nesta. Ya Zack Lion babake Nesta. Karibu. Umeta mwana uliko Zack? Huyu alikuwa amekuja kutisha na majina yake ya kiajabu. Ameweza kututetemesha na na majina tata. Majina tata ya kiajabu. Leo ule tuma bao cigana. Tuma bao ya gatatu. Ya gatatu. Collins Mwangi bao 2. Collins Mwangi ahura 2. Na dakika ya 22 na dakika ya 36. Kirui atethirio ni Malo gukuneka ya kana dakika ya 39. Twathi half time. Twashoka second half. Akolo by the way ni ahura hat-trick. Aigirira yake ya gatatu atethirio ni mundu gwitwo Kirui. Dakika ya iyo ni dakika ya 54. Dakika ya 63. Yes. Muru wa Wangui gwitwo Kareno. Avuga yake. Avuga. Ya mbere. Macoka dakika ya 68, dakika ithano thutha ucio. Kareno atethirie mundu gwitwo Lucky. Gufunga ya kaigana. Ya mugwanja. Korwo acoka kuo ringi bao yake ya kana. Avuge. Ateithirio ni mundu gwitwo Matete. Dakika ya 76 bao ya kanana. Lucky na akiacoka yake ya keri. Dakika ya 81. Ateithirio ni mundu gwitwo Rama. Ugo niguo mundu gwitwo Kafati Youth. Arigo. Na danecokerio na kamwe ka. Anyarirwo mbere ya mashabiki ma muci na bao 9 gwa gibugu. Iyo ni ligi ya National Super League. Fansugu remya riu ngoro ni nditu. Na Fansugu by the way ungihutio tu ni Ngai twaririe. Twire thina wiha. Tareke twambe tuigue thimwa. Hello Inoro. Hello, jambo kwero atia murega uko kirongoro tawaga tondu no mwakora Paulo kuha kama gikibaro-ini. Paulo itu kwero atia muthuri ni udete muno. Ugo to kirathimo na Burama ni ndio kuo. Gatundu ni murathaka. Ndikwaria reke nyambe ngorohoro iharo sitari atia. Na ndigukorohoro gatundu no thigukwela njaga tondu no athi south. Goko iharo tutikoragwo he kiharo getagwo Karatu muthuri. Karatu titikureka kirareka muthuri. Ciekuo nego ndeiga ciekuo iharo no ni iharo riri. Iharo tangithi kuonia mundu no to ungikona gaburi kahenju gagiguthi kuonia mundu na hau ri. Niki iharo ihano he kiharo kihatwa da twese ndegeire ni tugwakiro gitao gatundu stadium. Iu ni kiri ginya nigi yake no riu kigithi guthakiro mubira ri. Ikindu ngigana nakio na niki haro kinene kingithondekwo na nikio githia gwikiro micemani gikura gatundu iri ya South. No riu mungithi guthaka mubira erori no mwikire mask ni rukungu tondu gitire nyeki. Gitire ni gundu kihanete iri no ni koro ni githondekwo kiharo kiu ri. Gatundu na tutingiuga no twende kiharo kingi kiu tondu nikio gigatagati kiharo kinene ici ingi cia macukuru ri. Ayo tutingitara ina iharo ko tungihoro maendero ma iharo gatundu South na North ri. Ona kiuruga gia Karatu ri ti ati kiraharo kingigano uguo ati ni kiharo kiega no thia kona kiharo taruta Nyayo stadium kona kundu kuu ni guthaka. No rizia uko gatundu ndungithiuge ati na kiharo gikiri kiega mithira ndiona na ke magithaka. Ena timu nyoraga itago Kamwangi FC. Kamwangi FC. Aje nayo nyona matongoretie andu mekira bura na nguo ndune. Na ni matongoretie kanda ya Kamwangi itago Ndung'u wa Muthungu. Riu acio ni nyona magithie timu yao ni njega muno. Kwina nengi kuria igegania. Anake ni marathaka na kwina nginya timu cia iritu. Nikuo tungithondekera iharo ri no tonda ithuĩ athuri tũngĩkĩnengerwo mĩbira gwa kama no arauga ri na nyuĩ mũkũrika no tũgũgandũra Missouri ni na thengio tũinoro-inĩ thĩiniĩ. Thank you muno asante sana thank you. Ni kwetha maũndũ marĩ kũndũ gwa kũrikĩria meciria kũndũ ũngĩkorwo na kũret free ni kũndũ rĩrĩ ũngĩrekereria na meciria maku makoni maigwĩke. Hello my brother my sister kwero atia mwakija kundu gwitagwo Kwarodi mwakora Kamwasi Comerea. Ati witagwo Gatu Comerea? Gitagwo Kamwasi
Kamwas FM hakwa nĩguo hetagwo wĩra-inĩ hetagwo Inoro FM tondũ niĩ thiuma mũtambo-inĩ wa Inoro itũ wendete ta kĩ rĩu Kamwas rĩta tũhecie iharo Kamwas chomerea nĩcio kabarĩra cia igathe ciothe rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe iharo ngwendaga gũkiuga atĩrĩ kwa ndaringĩrĩria kĩharo gĩa kũrĩa o Kaore rĩu rĩ ambĩrĩirie na moja kwa moja rĩu ambĩrĩria moja kwa moja hau nĩho ndagĩka ciake ciagĩthirĩra na nĩ agũkĩte wega nĩ kwenda kwaria cia Olkalau Stadium kĩharo gĩtũrĩte gũtũhe ũhoro ũcio. Hello Inoro ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra gĩkĩ gitũ gĩa Kĩnunga Stadium tũrĩ mũhaka wa Tetu na Nyĩrĩ Tetu Sub County. Okay. Na kĩrĩa gĩkĩte nĩ gĩthondeke wega na nĩkĩhande nyeki wega biũ. Thank you. Gĩgakorwo harĩa kĩrĩ no twathakagĩra meka harĩ na State nĩ handũ thĩ. Okay. Nĩ kĩharo kĩega na nĩtũkĩendete no kĩrĩa tũtarĩ no gwakwa rĩu tũthiaga kwĩwa matuka-inĩ marĩa hau rĩu ma Kĩnunga market mwena wa Nyĩrĩ tũthiaga kwĩwa mwena wa Nyĩrĩ. Mwanginjo reke tũhe mũndũ ũngĩ kamweke tondũ nĩ andũ aingĩ mũno na tondũ we nĩegũtũhe. By the way Kĩnunga rĩ a very good stadium kĩrĩa gĩtarĩ gĩtikoragwo ti gĩake gĩtirĩ stands ona gĩtirĩ kũndũ mũngĩona mũbira mũrũgamĩte kana mũikarĩte ũthiaga na gatĩ gaku gũtirĩ gwa kwĩyũa mbura no nĩ kĩharo nyeki yakĩo na level nĩ njigananu kĩrabatara kũhutio hanini gwĩkĩrwo ũguo surrounding macambĩki mau nĩ ũgwa gũikara kana stand tũkorwo tũgĩthondekwo wega gĩkorwo gĩ kĩharo kĩngĩkorwo nginya gĩthakĩkĩra ngucanio ona irĩ cia makĩria ma county ona level cia igũrũ oya thimũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũkorwo tuoneka tũgũcarania na fans guo. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwero atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Morris. Morris nĩ wakũ? Wa kũndũ gwĩtagwo Jesi. Jesi kũrĩa Laikipia. Laikipia county. Rĩu kũu nĩ kũrĩ iharo ithakagwo baba witũ? Nĩ kũrĩ iharo. No rĩu nĩ gũtirĩ gwa kwĩyũa. Haiya ta kĩharo kĩmwe kĩrĩa kĩ hau nĩ kĩrĩkũ? Haha Jesi nĩ harĩ karo gathaka mũno. No gũtirĩ gwa kwĩyũa. Gĩkoragwo nĩ kĩna nyeki kana hĩndĩ ĩrĩa kũraura? Kĩna nyeki. Okay. Kĩu nĩ kĩega mũno mũno mũno. Nĩkĩ kĩagĩrĩ nĩ timu irĩkũ ithakagĩra hau hihi? Kai kwĩna matimu matatũ. Ta ĩrĩkũ na ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Nĩngũririkana na Mwangi. Morris nĩ ũrethikĩrĩria. Nĩ kũra irora? Nĩ network ngũciĩrora tondũ ndirĩ hakuhĩ na radio. Okay. So no gĩkĩrĩ kĩega nĩ kwaga gwa kũrũgama rĩrĩa macambĩki mareyonera mũbira kana kũndũ mangĩkĩyũa mbura. Nĩ kĩrĩ hatirĩ handũ ha kwĩyũa mbura no nĩ gĩthaka mũno kũu mĩena wega no rĩu ha kwĩyũa mbura nĩho hatarĩ. Okay. Aya thank you mũno mũno mũno. No geithia andũ a mũbira akwa. Metagwo atĩa? Andũ a Jesi. Andũ a kũrĩa Jesi a mũbira. Makĩgeithia mũno. Thank you. Asante sana. Ũcio arauga yes na by the way no rakĩigua gathĩna kau gakwa kwĩyũa. Kaine gĩkĩ nĩ gĩtagwo Jora Stadium. Gũkũ nĩ Jora Stadium kĩhana rĩrĩ. Nĩ wakora kiugũ kĩa ng'ombe. Kũrĩa mũthithĩ. Ũndũ wa irathakĩrwo ihana ũguo. Ũndũ wa thia ũgakora kĩharo kĩhana kaũndũ kangĩ. Hello. Nĩ kwega biũ kwero atĩa mũgo wa Bideni? Wĩ nĩ tao mũgo wa Bideni maĩ. Karibu sana. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Njũĩ kama no wanjĩra atĩrĩrĩ. Hũra thimũ gwĩ Sovaina Ferry njuge kana gwitũ gwĩ kĩharo Gacara gĩa Kĩnyona. Nĩ kũrĩ kĩharo? Gacara gĩa Kĩnyona thĩinĩ wa Kĩnyona ward gũtirĩ kĩharo kĩngĩ tiga Gacara Sports Ground. Gũtirĩ kĩharo kĩngĩ rĩu no gĩtigarĩte. Na nĩ kĩa kĩkĩro kĩhana atĩa ũngiuga nĩ kĩharo kĩnene kĩrĩa tũrenda mweciria witũ korwo no kũhoteka kĩirigwo wega gĩtuĩke kĩharo kĩega. No nĩ kĩharo kĩa ĩka ithatũ. Okay. Nĩ iwa kũrĩ kĩharo kĩega mũno. Nĩguo. Rĩu korwo kĩhota no gĩthondekwo rĩu nĩ ũkona makĩitwo maikare wega.
na nä ko tå kere maå ndå aya å ngeithä maino amagå ra timu iria ithaka abotigae na ngeithi timu iria ithakagä ra kå u nä irä kå andå arĩa mathakagĩra wetagwo Gasana Sports Club no meĩta Brazil na kĩharo kĩngĩ na andũ angĩ meĩtaga Kamukabi Sports Kamukabi Kamukabi kana Ngoja na Kĩnyona moka ũgitũ Gacarage na Karinga acio othe rĩ matigĩũkaga kĩharo kĩu togũtigĩ kĩharo kĩngĩ thengio mũno mũno mũgo ndeithia madamu ũcio nĩndageithĩka mũno sana cietagwo mugo wa Bideni Kevo Okawairimu from Dondori gwa Kiongori arakira tunawapata sana na arakiuga me mitambo-inĩ na mamu wao hena mũndũ ajira ana mũndũ Kenya arauga nĩ ekũrutĩra Wakamano mũbira ekũmũhe mũbira serious ũyũ ndarĩ serious ndahana ta mũndũ wĩ serious aya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere twatigarie rĩu ndagĩka o 15 hau nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ithaa-inĩ rĩa thinacara. Jeff Muga Waithera nĩ egũkorwo agĩũka haha ikiuga nĩ kwĩhanda thinacara nĩgetha korwo agĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikaria no nĩ wega mũgũre tũririkanie andũ kũingĩra kũrĩa gwa star 770 hash star 770 hash kuria ni kwa cheza na kuria raingira ugakorwo giteithiririo na njira imwe nene muno ni AI gukorwo ugicagura na kuigirira na ugakorwo wi mbere makiria kiria ugubatara gwika no kuhinya thimu yaku hinya star 770 hash wikire oro hau riu gutiri uhoro wa kubahatisha ringi wona waingira hau ni ugukora quick bet ni mbeca cia narua kwina single bet kwina multi bet na we kiria urathi ugeka haria no guthie ukauga urenda kuigirira mbeca ciganona waigirira mbia ri nayo AI ugakimitigira kindu gigwitwo wira ucio irute wira ucio wa gutigirira ni ekatia ni akorwo igiguteithiriria koguo hinya star 770 hash uthie kuria gwa cheza AI irute wira wayo turauga atiriri riu gutire kubahatisha ringi riu ni kuingira kou ugateithiririo ni AI life inakuwa simple na maundu maikorwo me sawa no turakiuga riu no wega giothe wina wigiririki ciuthire mwana igukuire meciria ndugagiothe agikorwo ndukinyitie miaka 18 na cheza ni jitikiri na telefoni BCLB license number ya BK0000856 no urona mwena ucio ndagitari kama huala netera njira kirafu kunyita mbaru kana kunyita wega ni Lanet FC matuku-ini magiukite mwena wa Gitare gucia Gitare ntukumikurukitie kianda muno gwa kimuraihiriria no riu kidogo tokonia guciri horo wa Lanet FC kabisa matuku-ini magiukite ni urageithio muno ni mundu gwitwo MC Rukwaro ndageithika sana kuma kuria rwale ni murata wakwa umenyithagia ngucanio cia Central Regional League ura cikarite kule mwena wa Zone D na irafutita gota Watuka Lilac Watuka Lilac ni ya kule rũgongo wa Tuka kina Thika Santa andu megwitwo Super Roots kina Shofco ya kule Nyeri Audhaya Police Kabuku Sundowns Gwago FC na AMG na Nyuki gatagati kaingi ire kire thiini wa ligi ya Central Region Zone D na mundu tukagenyi wa mari onake mitambo-ini na tuthikiriria ni ageithanie muno mwena wa Sharagita Nyandarua kihara wa Subukia asalimike sana kihara of Subukia ni Manchester United fan good ni dona riri dona muthuri ugwitwo KK wa Kirigiti yatwikire pastor aje tumugeithirie mwenda wake witagwo Ezikaran the Queen mwenda wake etagwo Ezikaran the Queen tumugeithie muno mundu gwitwo Nafu wa Njoro ri Nafu wa Njoro ari okuria Njoro ni aratuthikiriria mena mundu gwitwo muthuri ti Kamau Casten ni aratakwa muno maratuigwa na kadege etagwo Msonga the chairman me mwena uria wa Igato ni kuria Njoro wasalimike zaidi deda gwenda tuikirie hanini tukunde tumai getha tugiuka ri
tukorwo riu tugithi o wega na mundu nake akorwo twandikira kuria gwa 22989 ona watwandikira ndumiriri yaku ni tugwikorwo tukimiona nawe okorwo ni wagitwandikira nigetha tukimione itihega hau tugikiria ri Karanja wa Nduthi kura mwana wa Kanopizi mama ni aratuthikiriria na nirakenda githire mundu gwitwo Nduchka Huthu Bugwa Chris mahindi wa keki Machacha Munyambo na Gitowero arauga makiri locked mekwa nduka aya ndigusire ni mathakaga tondu shughuli ciao ni cia gusafirisha wananchi ri no mage mahinda usafiri wa hapa kule ni ireka ati maya ukorwo matikona mathaa ma guthie kiharo no anga maingiraga mathaa ma puru makona uria guikaire kana rigi ni makirwaga ngudi utukuru tutiemenya no ni mashabiki moma makwa nduka kabisa kura mwena wa Kanopizi mamani. Aya basi twambe tuikirie ni thaa thinacara tigite ndagika kenda guku tikungi ni muci wa tuginotana. Good evening. Najua kukikuta ntajuta kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza nitakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, ujaliwa ni mambo ya ujana. Kukupenda wewe sijuti, maneno yalisemwa mengi sana, na wakati nilikata tamaa. Kukupenda wewe sichoki, moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini, moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Nanituma upendo uko nje ya maneno, ila vitendo. Kama bubu akipenda atanena vipi kwa maneno, basi na vitendo. Kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasiki, ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema ila utaona. Najua ulinizungusha sana, ujaliwa ni mambo ya ujana. Kukupenda wewe sijuti, maneno yalisemwa mengi sana, na wakati nilikata tamaa. Kukupenda wewe sichoki, moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini, moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Oh, kama moyo lisimama nilipopona, ukongea ukucheka nilikuona tu, na tabia sikufahamu labda nete mwanadamu. Ukipenda usishangae ni upofu wa moyo, kumbe moyo ulinirubuni ukusema umependa nini. Moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini, moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Fansugu mwenyewe. Fansugu kwa simu. Fansugu. We, Fansugu we. Wari wate amona na we mwega.
Vidu agaithika ni urageithio ni cohi ni wageithika. Wageithika ngeithi cia gicicinga. Riu niki urakerega ngeithi kaika ari ithui. Twagwita tugwikirite mitambo-ini moja kwa moja. Uthikiririe. Vansugu twagwita tugwikirite mitambo-ini imwe kwa imwe ni tondu riri. Ni tukumenyaga tungiakwira tugwikire ni ukurega. Riu turenda kumenya atiriri. Kitumbua kishaingia maji. Mchanga kimemuozea. Niki kiraria kiria kingi. Nini mbaya? Aliana mashabiki tariria mashabiki riu. Makavati tondu riri. Ona turarigwo tukuiga atia. Turarigwo tugukiuga atia. Tondu kenda karibu na 10. Kenda muiyuru. Andũ acio makinya goal post-inĩ itũ no kũbunga mekũbungaga. No ndinamenya ndirenda kuga nĩ indo megũitĩte kĩharo. Megũgĩ indo kĩharo na nĩ inyuĩ muma hũ. Nĩ inyuĩ muma mũciĩ. No magĩkwĩrĩirie Kĩrĩnyaga. Indo cigũitagwo kĩharo mwĩku. No reke ngwĩre nĩ gũikara ũguo na gũtinaikara wega. Na twakorwo twahũrwo mbaũ icio itarĩ itaratarĩka na nĩ ũru ũguo tondũ citinakena. No twaciaria na anake mũbira wathira na twakĩmera tũtigũgĩkua ngoro. Nĩguo. Weekend nĩ tũraikũrũka Mombasa tũrathaka na Mombasa United. Mombasa United na me namba cigana nĩo me harĩa ũguo hakuhĩ mbere. Mombasa United nĩo matongoretie. Nĩo twarigirie nao kũrĩa Thĩka mũbira ũrĩa matũhũrire mbaũ ĩmwe gwa gĩcũgũ. Nĩguo. Rĩu ithuĩ twera anake mau nĩ mariganĩra maũndũ makĩhotekekaga mũbira-inĩ nĩ ũkũririkana ona Senegal yanakanda Harambee inyanya kwa igĩrĩ na rĩu nĩo magĩtongoretie rigi nĩ matigigĩtũrwo hau andũ a Arsenal twakĩmahũrĩte Man U akĩmahũrĩte mbaũ inyanya kwa igĩrĩ rĩu twakiuga nayo no challenge njega nĩ twamenya mahĩtia mwamenya nĩ marĩkũ? Tuno dia kenda kuga opponent matikandike handu. Okay. Opponent atakwandika handu ningi agatuhura ringi tutwaricamania. No twamenya kuria tugugithondeka. Niguo. No ni turakirira andu aria makirumagirira kabati kwa hakuhi na aria mendete mubira wa maguru ni ati kabati ni tugukira na ucio tiguo mwisho witu. Niguo. Na rigi ĩno no tũkũmĩthaka kĩmera gĩũkĩte tũtingĩtĩkĩra gũtuĩka nĩ tũikũrũkio ngathĩ. Ona itanya ritũ rĩkoragwo rĩrĩ o rĩrĩ o gũtigara tũtiendaga tũmũtindĩke atĩ mũno o gũtigara thĩinĩ wa rigi kĩmera gĩũkĩte rĩ ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ wa bata mũno makĩria nĩgetha rĩu kĩmera kĩu gĩa kerĩ kĩanyu gĩa kerĩ mũkorwo mũgĩbanga ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa top 10 ona kana ona top 5 tondu gutikire ati handu haigitwo ni hang'ania na ti hang'ania ari angi Ifando na kimera yokete na ndreda guthaka Kenya Premier League na ni no hoti ucio ni ndama ni guhota tondu no kone gumingira na riu ni ndatuika familia na ligi ino na maundu maria marabatarania ligi ino niguo uhote kupanda hau ni ndirathinge manutaga ri niguo ligi ya thira riu twathie pre-season ni mugukorwo ngiwakira na ngamenya quality ya athaki aria ndirabatara kugirehe thiini wa squad-ini niguo riu ni gwathie uguo mabandi tukumera matigagikue ngoro niguo na yumĩrĩrie nĩ gũhanĩkaga ũguo no matũnyite tũteharĩirie nĩ ũrĩa mũndũ akũhũraga na mũthanga maitho kaumĩrĩ rigithĩte agũthigitha agathigitha agakwambũra haro ya gĩthigithanio agakwambũra na rĩu gwacoka kwaura athaki aitũ nĩ maremererwo mũno nĩ kĩharo kiurĩte tondũ mũbira ũroka magateretha korwo tũkũnyita ũgateretha bao nyingĩ nĩ ciaingĩra mũno nĩ mistake only fact nĩ mistake citũ ciakorwo cigĩtũma tũbungwo rĩu mũndũ agĩbanicagwo through mistake nĩho hau tuge riboti nĩ mahũthĩra chances icio wega na nĩ timu njega nĩ mekwĩharĩria mũgoka Nyamberi nĩ egũtũramurĩrĩirie ũmũthĩ no tuge nĩ mũthenya wake mwega na ithuĩ tuge nĩ mũthenya witũ mũru wa ofici nĩguo
na tutigo wikwa ngoro na inyo no support yanyu no tukiri ona ene mwekaga wega muno ne turirikana na gotogweta atiri ndungi. Thank you very much. Na mugithio na bena ukiagererwo tondu ndigwicira ni mugutiruka hanene nundu wa losi ya muthenya wa umuthi. Koguo twirutanirie weekend yukite gukigerio na korwo no ka draw. United na Mombasa matikae gwitunyarira oro ringi ona tukiri gicwa-ini. Niguo asante Fansugu. Thank you. Geithia coach mundu gwitwo irungu muno na Haji. Wasalimie sana. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Good. Osio tumwitaga riri Fansugu, football director wa kuria kirabu-ini gia Kafati Youth. Ndake na tondu riri ndanakiamba kurega auga ni mane twari uguo murega maundu manaingira nginya Europe riu we maundu manyu ni maingirire thi cia na njari. Uga ni wega tumegogwo na tumegogwo tumenyeshewa mpaka na mabao na mvua. No tiatiri ukiri mwisho wa uhoro ni kawaida kwa mwiko sio mwisho wa kupika riu reke twambe tuthii kwi Munga ni thinacara na ina ndagika imwe twambe tuthii kwi Jeff Munga wa Waithira ona twarikania nake ri tuke tuthii na mbere na kwanduka ni thinacara na ndagika 1 Mugeni motare Keda na inyanya gaturumo keda Inoro FM Inoro hwaine yani ithinacira cia hwaine matemo ma mohoro. Kanjo nene ya kanitha wa IPCK gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ gĩkundi kĩa ahunjia arĩa meyumĩrĩtie na kwambĩrĩria kũhũthĩra mathaga, rũũri hamwe na indo ingĩ cia kanitha ũcio oro ũndũ ũmwe na gũtabania magongona mahanaine na ma kanitha ũcio. Na atongoria kanitha ũcio nĩ manĩrĩire kũrĩa makarugĩra maguta mao ma mwaka, makiuga maguta macio no mũtu marĩa hũthĩkaga magongona-inĩ nĩguo kũhotomia arĩa marehanani na kanitha ũcio mũgarũ na mĩtaratara na watho iria ciramataga kanitha ũcio wa AIPCK. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kanjo nene ya utongoria wa kanitha wa AIPCK bũrũri-inĩ nĩ ĩtangathĩte mũtaratara wa kũruga maguta marĩa kanitha ũhũthagĩra hamwe na mathaga na indo ingĩ iria irathimagwo ihinda-inĩ rĩa kũririkana gũkua na kũriũka gwa Kristo mahinda-inĩ ma Pasaka. George Jiru wa Mukura, National Chairman wa kanitha itu wa AIPCK. Every this time kĩama gitũ kĩa Governing Council gĩaikara thĩ kĩronire turugĩre mwena wa Mombasa tondũ rĩrĩa nao tũrarugĩra gũkũ ona nĩ mokaga kathawe na thayo tugutanagiria uria tuguthie last time twari kuria Meru mwaka uyu tugukorwo twi mwena wa diocese ya Mombasa kanitha wa Magongo. Manĩrĩire mũtaratara na mũbango ũyũ makiuga kũrĩ na ahunjia meyumĩrĩtie na kũhũthĩra mathaga ma kanitha ũyũ gũkũ makĩhuanania na gũthagania magongona mũhiano ũndũ ũrĩa ũtongoria wa kanitha ũyũ ũrauga ndũramakũrana. Katiba yugĩte twĩna Archbishop ũmwe, National Chairman ũmwe, National Executive Council nĩ ĩmwe, no acio kũrĩa maumĩte ona ordination icio mareka nĩ kĩndũ tũramenya irekwo. Ithuĩ nĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio na tũkauga tũtingĩenda handũ andũ mekwĩyunga handũ na mahũthĩre rũri rwitũ rwa AIPCK kana mahũthĩre rogo itũ ya AIPCK nĩ tondũ ithuĩ tũĩ kanitha witũ nĩ ũmwe na kĩgongona gitũ nĩ kĩmwe. Maugĩte ta kanitha ndũngĩamba gũkinyũkia ikinya rĩa watho harĩ aya marehuanania no mambĩte kũmandĩkĩra marũa na kũmahe mũkana. No tondũ kanitha nayo nĩ tũkĩendaga thayũ twambaga kwarĩria andũ mbere ya kuwa legal action. Yale maneno wanafanya huko ni kinyume na sheria za kanisa yetu. Hĩndĩ ya kũrathima maguta na indo cia kanitha ũyũ etĩkia ao bũrũri-inĩ wothe merĩgĩrĩirwo kũnyitanĩra na kũgĩa na kĩgomano kĩmwe mũciĩ-inĩ wa Mombasa kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio na indo iria ikarathimwo cia kanitha ũyũ gwĩkĩrwo rũri. Na to maguta maiki
tukona mai matheru twamuraga hindi yo na itukoragwo twina mwaki mutheru twamuraga hindi yo na indo icio ni cia bata muno kanitha-ini witu ni kindu kiwekaine tondu kigatiba ithuĩ tũ andũ organize na turamenyeka ona wĩra ũrĩa tũrutaga kinya nĩ thirikari handũ-inĩ ha Inooro FM kuma ceceni-inĩ nene ya kanitha ũyũ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ateteri hoto cia muingi mwena wa Mombasa hamwe na aikari ni matabanirie mirurungano riingiriro-ini ria gicukiro kia meri kia Mombasa makimenereria mitaratara iria ikoretwo ikihuthika hindi ya wandikani wa mawira gicukiro-ini kiu. Mugita wandikani uria watabanirio ciumia igiri thiru ni wagumirwo ni ciuko cia ungumania makiuria rugamiriria gicukiro kiu macokere mutaratara ucio ringi na njira ya waragania. Francis Madi hari na uhoro ucio makiria. Gicunjĩ kia ikaria ya kaunti ya Mombasa aria marũrũnganĩte nginya rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa moigĩte wandĩkani wa mawĩra ũrĩa ũratabanirio nĩ gĩcukĩro kĩa meri ica ikuhĩ ndũnahanĩka na njĩra ya waragania. Ile recruitment ilifanyika haikufanyika kwa njia halali na haki. Hiyo ndo msimamo wetu na tunasema lazima haki ya ule mnyonge iweze kupatikana. Haiwezekani kabisa watu wanafanya application baadaye wanakaa majumbani hawaelewi kuendaje mpaka leo hii. Tumesema tunataka majibu kwa haraka iwezekanavyo kabla chukua hatua nyingine toka tumuone MD ametoa mwelekeo, kwa sababu hii hali iliyofanyika hivi sio kisheria, sio kikatiba, bali ilifanywa kiukorokora. Arũrũngania aria no maneanĩte marũa ma gũteta nĩ ũndũ wa wandĩkani ũyũ moigĩte mĩtaratara ya watho ndĩnarũmĩrĩrwo. Lakini baada ya watu kuapply, sheria za Kenya zinasema na pia katiba ya Kenya inasema kuwa wakati shirika la serikali linauliza kazi watu wa apply, kwanza watu wakisha apply lazima watoe ile orodha ya wale wameapply yote. Pili, lazima tena watoe orodha ya wale wamekuwa shortlisted yote. Tatu, wale ambao wamekosa kazi pia lazima wapewe barua na waelezwe kwa nini wamekosa ile kazi. Haya yote hayajafanyika na interviews zinaendelea. Kwa hivyo tumeona hapa kuna ubadilifu, hakuna accountability na hakuna ile inaitwa inclusiveness. Mathiĩte na mbere na kũria ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri gũkũ Mombasa ũtabanie woyani ũyũ na njĩra ya kĩhoto. Tunataka management ya Kenya Port Authority iweze kuwa wazi, na kama ni interviews kufanyika, interviews zile zifanyike physically. Mtu apeane stakabadhi zake kwa mkono na aweze kufanya ile interview ikiwa mtu namuona. Maraiga kũringana na watho mawĩra maya mabatie kwandĩkanwo na njĩra ya kĩhoto, ũndũ ũrĩa maroiga ndũnahanĩka. Rĩu marutĩte rĩtana kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ atigĩrĩre mũtaratara ũyũ nĩ wacokerwo. Sasa tumepeleka barua tukiwaambia mkurugenzi wa KPA kitu cha kwanza asimamishe mikakati ile yote mpaka mambo haya yaweze kujulikana ama yaweze kutathminiwa ni wakina nani waliapply ile kazi na ni wakina nani waliorodheshwa kuwa wamepita na wakina nani wameachiwa wamewekwa nje. Wasipofanya vile kuna uwezo kuwa kutakuwa na uongo katika wale wameapply kazi kuwa mtu hajaapply kazi na amepewa kazi. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩkũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena cai wa ithaberi kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Mwenye njaa haambiwi penye ugali ipo. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ukisikia ubao sembe ya tupike ni umloshibisha. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Watongoririe Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year, akanipea dhao na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi, sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Uria muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, no maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Cionekaga bũrũri ũgĩkũra, andũ makerigĩra twama, amwe makarera angĩ magatigwo magĩkena. Wendo wa magũtitũraga bũrũri ũgĩkũra, rĩu nĩ ndĩangũrie gũtũire bũrũri ũgĩkũra. Bũrũri ũgĩkũra kũrania naguo ndũgatigwo, tũkĩingĩra digital ndũgatigwo analogo. Bũrũri ũgĩkũra ndũkore ũrano na Ngai, kumaituna hunyo wake bũrũri ũgĩkũra. Ũrĩa twĩkaga nĩ kũrĩa angĩ marĩ mbere itũ na rĩu o matitũraga, nĩguo twĩkaga noguo mekaga, maũndũ nĩ ndiganĩro bũrũri ũgĩkũra. Ũndũ mwerũ nĩ ũrĩa ũtagoka na ũrĩa ũtarĩ ho, nĩ kuonagwo matarĩ mono bũrũri ũgĩkũra. Bũrũri ũgĩkũra kũrania naguo ndũgatigwo, tukigera digital ndũgatigwo analogo. Bũrũri ũgĩkũra ndũkore ũrano na Ngai, kũngũ maitũ na hunyo wake bũrũri ũgĩkũra.
thucirwo mbugu mundu aratemuka na ciana noria kuiga gutiagaga uguo bururi ugikura ugiarathite murume toro na keora bururi ugikura ciana igatigwo matawa-ini bururi ugikura korania niguo ndugatigwo tukigira digital ndugatigwo naroha bururi ugikura ndukore uranwo na ngai kogu maitu na hunyu wake bururi ugikura andu marenda na makoya na makahana ngatawa irigi na wathiurura aciari matuire metereire maciarwo matuo nginya nĩ makinogire bururi ugikura maroiga nguciara njongihe bururi ugikura ndateo ndingũcoka thoko bururi ugikura kũrania nĩguo ndugatigwo tukigira digital ndugatigwo naroha bururi ugikura ndukore uranwo na ngai kogu maitu na hunyu wake bururi ugikura twĩciragia nacio kuciro ingĩha mũno ikĩre marakara tũcaire no tũrengere mawaganu maitũ tũtigakuinye tugage no bũrũri ũrakũra bũrũri ũgĩkũra kũrania naguo ndũgatigwo tũkĩingĩra digital ndũgatigwo naroha bũrũri ũgĩkũra ndũkore ũranwo na ngai kogu maitũ na hunyu wake bũrũri ũgĩkũra ugikura kũrania naguo ndũgatigwo tũkĩingĩra digital ndũgatigwo naroha bũrũri ũgĩkũra ndũkore ũranwo na ngai kogu maitũ na hunyu wake bũrũri ũgĩkũra Oya sirobaro rĩinĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Shiko K. Bũrũri ũgĩkũra. Bũrũri ũgĩkũra. Mureka maundu magacoka mukauga ni bururi ugika atia bururi ugikura na rwimbo rũu nĩ rwega nĩ rwendete mũno ni tondu thikũ ici ri maundu maingi uria marekika ri bururi ugikura bururi ugika atia ukigariura bururi uki ni migariurire ya bururi riu kiria kiuru ni riri migariurire ya ni ati turakireka bururi ukegariura na tabia nchi zake na tabia na mienendo igakigariura ikegariura kana o rimwe gakora ni guthiri uguo gwakinyitana gakorwo very bad gwako gutikwega ona hanini Michael Jogu akivirigu ndirona ni akugeithia ndageithika muno mundu gwetwo Michael Jogu wa Kithirigwi mena muthuri ungi witagwo riri na muthuri weho witagwo Ngugi wa Kihingo Mattresses Ngugi wa Kihingo Mattresses onake ndona ni akugeithia muno ndageithika muno sana na usalimike zaidi nimesalimika sana no turathie wega tuthiete wega ona Ruja wa Nyama ekuo ati ni wona u Ruja wa Nyama Ruja of meat na muona yuko ndani na mundu gwetwo Maina Dennis from Rally Technical kwetu Kinari arauga mathakagira kiharo gitagwo Waguja Stadium na soko Mjinga ground riu ndikiwe kana icio cikiri sawa kana gwakiura thima gwakiure riu thutha wa gukiura maundu ni manyitanaga muno miena mingi gutiri gwakorwo gwi sawa no ningi Ngai no eguthie agigitwikaga wega akiuga we ni shabiki wa mawa kirabu kia Gor Mahia guku bururi-ini na kirabu gia The Chelsea kuria ligi-ini nene ya Ngeretha arauga tugeithie muheshimiwa bishte yake muno gwitwo Rugongo Junior akigeithike muno sana asalimike sana good no ageithio ni muthuri murata wako muno witagwo Kihara PK Kihara PK ri ni njamba ya kuria kundu gugwitwo Jabini kuria Jabini kwa kuhora wa muya gwa kuhora wa muya ni muini ni aini aria by the way igwa mahuraga mainaga na andu a Wanjaro the late Makivi James so ni muthuri ukoretwo kuo kire-ini ni arakoretwo aikarite
athikirite muno atekuina niguo no ni ararekereirie rungi ningukunengereria ithaa ringi niguo nigetha tukiigue njamba icio ria iragicokereria thiini wa wini kidogo hau ni hega hau gukorwo he very nice niguo nigetha tugithio wega Valencia Wakagumo-ini Youth FC ni aratuthikiriria ni arakugeithia muno na ni ngageithika muno Valencia salimika sana akauga we ni supporter wa wa the FC Leopards kirabu kia Murang'a Seal na the greatest Manchester United geithia generali Shohi wa Ithafedi mimi kesha salimika sana Kim Wada wa mwena wa Marigiti Kim Wada geithikai muno twi hamwe tukianduka geithiria aikari othe agwitu Jabini kia Fuda hamwe na dereva othe a ngari cia Tulaga na Satima Sacco na conductors othe a ngari ici cikoragwo cire Inoro tugacokia ngatho cia mwanya mundu ungi uratuthikirie tagwo Mama Saleh ni aratuthikirie mutambo-ini horia hothe agikorwo ari ni ngatho mama ni guthina bena gututhikiriria hwaini mwega no gitugeithanirie mwena ucio na mwikwa wega ni Ngai aria arwaru ni mekuhona niguo twitikitie na aria maragerera moritu ni meguteithio ni Ngai kumakiruka kumatoria na kumira maria hotani thini wa mwaka uyu wa 2026 Ngai amurathime na mweke wega sana wesira kuhunjia muthuri mutumia uyu niki ndaigwa riu warikira kurikira na kuo ri thiete riu werekeire riu riri Kamonde ni Kamonde na nyonete icera riaku na Kamonde haha ri ni riramata o uria turagithie na no ngahe kaundu kau gagikorwo ge koru ni kega no riu ri no break down anytime ni ndira expect koguo ni riu no na riu maroro modero ciana ire ngoragwo ndiroro modero wao ri ni makenagio muno ni gukorwo ati uguo ru nginya ndimuiritu we kinyite we muiritu ikinyite wega muiritu nginya mwenyihia muiritu mwenyihia we kinyite muiritu iu no akiona kionereria we ni iritu igana madoraga iguru we makaroro tukatare gikwaza tutwe cukuru tuthome na kio na hinya biu tutuike ta mugure tutuike tani ne Ngai mwega tugacokeria Ngai ngatho niguo mundu gwitwo githinji wa Thumani kure mwena wa Mathira asalimike sana wa Thumani na ndakoro ndona nginya riri aria mekuria kwa 22989 bata kumamurika nigetha makaigua matambure nigetha o mundu akaigua sawa ena mundu anjira atiriri tinjire kamotho wa Fointi Nyahururu ni erwo ndimenya andu hindiria maratuma SMS the issue ikoragwo ari iriku muno to riu ni mundu maundu private marehagwo ndumiriri cia king'ang'a ni rimwe ni ngenaga anyita thikiriria mundu uyu ri biu aikara uguo amenya ndari na namba ya kamotho wa Fointi Nyahururu na ni arenda kamotho amubukire gite kuma tauni to ni athie Nyahururu na nginya ni andikite hari aroywo andikite kamotho wa Fointi Nyahururu anibukie gari kesho please niko na shughuli mingi Limuru etagwo Ngindi wa Nyahururu wenda kumbukirwo ngari agithina kunake riu ri we bata kamotho ni amenya ati he Ngindi ni arabatara mautungata ma ngari icio muthenya wa rucio avu coke uririkane atiri kamotho ndai na namba ya Ngindi ni akibuke abuke tha emwe na mundu gwitwo Ngindi ri eguthia ekwenda kuma tha 3 endathie uguo Ngindi atige gututanga mundu gwitwo riri mundu gwitwo Robert wari mwe Kinuthia kure mwena wa Thika ni aratuthikiriria na ni ngatho Thuita wa Wangui ekure mwena wa Mosca Bakery mwena wa Naivasha Karagita arauga twi hamwe sana mitambo-ini Samuel Muhia onake akirio mitambo-ini ni asanti na mundu gwitwo Pastor Maina Kariuki na nwageithio ni fantasy rogo nwageithio ni Philip Njogo ekuria Mau Summit arauga tugeithike muno na arauga mitambo-ini salimia super lady sana mbere waku madi ya ni akugeithia nimesalimika zaidi
riure Johnson Kafugi kuria aratuthikiria kuria kanitha-ini wa Gatoriki wa All Kalau Disabled School tugoithanirie mwena wa Karau rauga tugie na weekend njega ona wetagwo mundu gwitwo Johnson Kafugi no geithania kuria chini mashinani wageithika cia Wadaro Zakaria mwenyewe nimesalimika zaidi Reverend mwenyewe ni bishop kana ni Reverend Wadaro ni Reverend ndari atuika kiria ndiemenya icio ndiemenya kane akunuri no heire icio tondu niwe ndakora guku ni murata wakwa no nie twacemania ri atendaga kuhe mataro muno ndire ndamenya no gucia ni Reverend ndiucia ni akunuri tuingire ndaigua aranjira mitambo-ini muno ni atuthikiriria na agitugeithirie yes ni ajira ama Reverend na akigeithike ni Reverend asante sana hindi ndari kuria kwao kundu gugwitwo na ici athite gucerera mwarimu uria athomithagia Wadaro my uncle yes is family yanyu ni mwendete karamu ni mwendete coka etagwo Mr. Charles Kariuki Mukanga very nice na ndirathi na ndironio nginya cukuru iria Wadaro athomagira ndero aranjira riu haha niho Wadaro athomeire haha uguo ni anga niho amutwirire he handu amutwirire anga prefect anga kindu kinene hau head boy na Wadaro amenya ndakionagio became a good student leader ari kuonio kou area kou agerera gikafu guo na ici kuingi muno kou very interesting kura mwana wa Gataro Gai mundu gwitwo Shine Pato arauga Rogai Banana Store na gane birthday yake happy birthday ya mundu gwitwo Shine Pato kura mwana wa Gataro Gai okay na happy birthday kuri ari othe marakungwira birthday ya tariki 7 mweri wa 3 2026 mugikiigwe nesa mukiagirirwo ni mwaka mweru ucio mwakiambiriria no turathie wega ru thaa iciririkana ni thinacara na ina ndagika 26 by the way ri ndakwirire Wafcon ni turatiririe Wafcon ni mwatiria na ngakirigwo atiriri gitumi gia gutiria na niguo gibangirwo ri nginya riu airitu aitu matire kuria gwetagwo Miremas kana gwetagwo matina thie me muci ni maracokia ndatigire mahurwo ni Ivory Coast mahurirwo 1-0 ni mahurwo 1-0 ni Ivory Coast ni makandetwo ni Benin 2-0 ndireciria riu merekera kuria kundu gugwitwo marari mathie Miramas connect Miramas France akabe ya mwisho kama in fact material macoke Kenya tondu marari mu Miramas maikurukite ru Morocco guceni icio cia tariki 17 no riu cia gitirio no na riu matio na akabe ya Morocco ya Miramas matinaikati matina ciratwarirwo nginya ri ginya July 25 ginya 16 mweri wa kanana no igakorwo irio kuu ku bururi-ini wa oro kuu Morocco matina heana itumi cia niki no maraugire kurari na mucemanio gatagati ka anyititemi na kiama kiu kia mubira Morocco na CAF marakiuga marendikithirie cikorwo cigitirio nigetha gugakorwo cikihanika ciharirikite wega akana ogore ndiramenya niki kiratuma ndiciriria atiriri hau akina maciuria nyingi tu cia kwiyurio ndina kiuria ni ndi ta mundu kiumbe ndina kaundu karatuma ndicirie Morocco ri kumana na kiundu kiria giekikire hindi ino ya Afcon ri mena maturo macio magukorwo ati ni meciragia ni meguthie gwi CAF ikorwo ikimahanengera gikombe to ndeciragia uguo niguo hakiri ciao ciari tondu makiugire kana matwirwo matua mekuma favor ni ndeciragia uguo niguo gwabangitwo kana hiyo ria mangiakorirwo mabangite riu haha ri ni ndireciria na ta mangithii uguo wigwe mauga tutingihota kuwika ati wacoka waririkana hindi iyo ri hena ndikana ni bururi ni na one either
one of the South African countries ni ciugite mangiremererwo ri ni South Africa, ni South Africa me tayari maugite mangiremererwo ni tukuhota kuhaririria mbitika iriku. In fact mukaona merede no makorwo merede kinya gucitavania mweri uyu wa gatatu no riu nuona o Morocco tikuga maugite ati mati kuhota kuhaririria ngucanio icio na tondu gutiri kindu Morocco ringi marakega no uhoro ucio wa gukorwo maiganiire na ringi maundu maria magithire na mbere thini wa AFCON ri na ringi indecia ni kaundu kau makiri maraiganira na marigi kunyitana thini wa bururi ucio makona mabe maheo kamweke mabe meke maundu mao ma mucii no kai ugukorwo wi mwaka kana mwaka ukorwo wi very busy kalenda-ini nginya ya CAF tondu ririkane o mweri ucio wetandatu kwamba toguo nginya July twina World Cup turekererie hau tuingira AFCON ya iretu mweri-ini wa mugwanja nginya wa kanana turacokeria ligi itiganite itaro-ini itiganite kuma hau turakorwo niki tugiuka ni ndu wa mehaririria mabitika cia AFCON 2027 tuone uria nakuo maundu magaikorwo magikarite kiria ndireyuria kinene ni atiriri hindi ria ngucanio icio ciabangagwo ri hindi ya ngucanio icio ciothe ciabangagwo nikuo Morocco ni moi atiriri ni moi ni magatabania AFCON ni moi thutha ucio ni magacoka matabania kindu gigwitwo AFCON ni moi icio ciothe ni moi kwina ligi igakorwo igithako so giki giakinya handu giatuma ati nikio gioka abrupt riu hau niho nona riciria riu wina rio ria kuigua ria kuona tare moimirira maundu ma AFCON ya arume uria mokire mahana ri agikana tari kimwe gia itumi iria iratuma Morocco mekururie thini wa ngucanio cia AFCON cia iretu andu makiona na ritho ringi no riu tondu ti undu gukiumukanio ugituike ati uguo niguo kuhana ri no maundu maria matigagirirwo ma ukirwo kuronekana ta gukorwo cigitukumwo uguo ni tondu wa moimirira make maundu maria CAF discipline maria moimanire na githagathago kiu na matua maria matuirwo ni CAF makioneka ta matagikorwo magifavor kana makiendekiriria maundu maria muno Morocco yendaga tondu ni mendete muno Senegal korwo gitunyukithio gikombe undu uria utangiekorirwo kihanika undu uria ihinda-ini riu ndungetikire ihinda-ini riu tondu Senegal ndiri maitia ati yatavanetie manene ma ku deserve gutunyukithio uhotani wa wamba wimwe gwa gibugu na ningiri onao ni maheirwo chance yao ni merirwo ingirai kiharo na makiheo penalty gicoke gikinyitwo riu matingigituiguithia no tugietereire tuone na no ndirehoka mugure ona twatuika ni tugutwara AFCON kou ri ndirayuria atiriri mitugo no iria tuonire ya gutunyana kiri Tauro haria gutunya goalkeeper Tauro kuruga gukorwo hena andu hau ate andu papa sire niko disorient na maradisorient hindio hena field marshals meeria na gutiri undu mangimeka gutundu maramagiriria undu ucio ni urangia na maundu macio ri ni mamwe maria magatuma Morocco kurecothirio na ritho ringi gwakinya ni ngucanio cia iretu kana maundu maria monekire na mistakes kana maundu maria magikorirwo makioneka hindi ya AFCON ri kana ni magukorwo magicokera na ndindi na muno federation ya Morocco ndingienda ringi mahitite macio makorwo makihanika athima riu ningi tuikaga ati cithiaga na uria ciikaga atia cikometie riu auta ukora ona mangikihanika ni tari kundu kunene andu mangigitwarwo ni ona kindu kimwe riu kiria kiandigithirie ri no kurigwo ndathire uguo ngikirigwo atiriri niki kai CAF na niguo twameyui in terms of disciplinary ri ndirona ndarorire ngiona ta hihi CAF discipline yao kana ruhonge rwa ku initiate maundu megie discipline issues ri tarutari sawa tondu ungirora uria kwaruirwo muno kindu gigwitwo nginya haranio gatagati ka macambiki niguo hau hari uria wabataire gukorwo agikuwa mutharaba wanyita okay kugutua ati ni mukuruta mbeca ici na ithio ngaturute iria ri in terms of values cia
mbia niĩ ndionaga ta hakoragwo na tondu mbia cikiri kuo mbia cirĩ mbeca kuo nĩ cigwĩka mbia cirĩ kuo na angĩkorwo tũgũthiĩ na gacĩra kau rĩ then irabu iria kana mabũrũri marĩa mena mbeca mũno rĩ marĩgĩtũraga maganaga makarĩha ona so nĩ ũndũ tũrabatara gũkorwo tũkĩrora mũno nikio wonaga bũrũri ministry ya mathako hĩndĩ ĩno tũrarĩ na mbĩtĩka cia CHAN ministry nĩ ageragia mũno kwaria na kũmobilize na gũtwĩra macambĩki magerie mũno gũkorwo na behavior kana mũtugo mwega na mĩgendere mĩega maingĩra kĩharo tondũ rĩu mĩgendere ona maũndũ marĩa megwĩka maingĩra kĩharo ĩyo mbica nĩ ya federation ya bũrũri ũcio ya mũbira wa magũrũ na rĩu nĩ gũkiuga angĩkorwo nĩ mũrakos skills kana nĩ mararuta ngahĩha na mbara rĩ mũkuhana ũguo nĩguo mũhana no rĩu ikinyaga rĩrĩ kwĩna andũ mekuhana ũguo mahana na o makahana ta mekuhithĩrĩrwo na matigũtũngio matigũtũcũkĩrio makinya ta marĩa angĩ mangĩtacũkĩrio ona noguo ndakĩũragia atĩ Kenya rĩ nĩ guoko gũkũ mũgũre nĩ guoko nĩ twathiĩ kũharĩria mbĩtĩka ici tũraharĩria 2027 nĩguo nĩ kwagĩa na maũndũ ta macio ithuĩ Kenyans nĩ twambĩrĩria maũndũ ta macio ta ndarĩria ũnjĩre kana ikinya rĩu rĩoeirwo Morocco na ũrĩa tũngĩoya no kuoneke kũrĩ na tofauti mũnene na tofauti mũnene na nĩkĩo rĩmwe igua kabu ĩkĩrwo nĩ korwo very lenient nĩ korwo very fair no ũrĩa ĩrahandwo federation cia mũbira wa magũrũ across Africa kana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa gũtikahanage ta kwĩna andũ marendererwo mũno makĩrĩ na mahĩtia mao makoywo no ũhũthũ ũngĩmaringithania na irabu kana federation kana mabũrũri mangĩ gwakoragwo na ũrũmwe nĩgetha gũtiga ũgatiga kũhe andũ mĩeke ya gwĩciria inyuĩ ti ta ithuĩ na inyuĩ tũtimuonaga ta ithuĩ nona gũkagĩa na ũtofauti ũcio wa gwĩciranagĩria inyuĩ ona mũtirĩ aitũ mũtirĩ Africa ona ũhotani wanyu na level cianyu mwambatĩra mũtiĩtanagia na ithuĩ nona gũkagĩa na mĩario kana discussion icio cigũkirĩtĩka thĩinĩ wa hakiri cia macambĩki it is not very good arafu ngwĩciria ona gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma njarie ndeto icio nĩonete mũthuri ũgwĩtwo Jacob Isia kĩarĩa ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũragĩtanywo wa kĩama-inĩ kĩu ndamenya kwĩna ũteti kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Motsepe kũratuĩka ahota gũkorwo akĩrũgama president kũrĩa bũrũri wa South Africa so to nginya gũgĩcagũrwo mũtongoria ũngĩ akĩeherera kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria ũyũ wa mũbira na ũrĩa ũraringĩrwo mũno ĩgũkorwo hihi agĩcoka matamu-inĩ ma ũtongoria wa mũbira gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩwe ũrĩa currently ũrũgamĩrĩire federation ya mũbira wa kũrĩa Morocco na mũratawe wa Motsepe ũkoretwo arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo arũgamĩrĩire Morocco football kwa ihinda federation na nĩ kũraringĩrwo mũndũ ũyũ ahota gũkorwo nĩwe ũkũingĩra ũkũingĩra ũtongoria-inĩ ũyũ rĩu rĩ nĩonire coach nake makĩmũingata nĩonire Walid Ragui nĩarathire na no hĩndĩ akoretwo akĩharĩria na gĩthagaraga timu ya Morocco nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia World Cup rĩu gũkariga yani wageria gwĩciria ũndũ ũyũ rĩ nĩ atĩa kũragĩthino ũkĩrigwo nĩ namna gani na megwĩka atĩ tagwo Morocco tagwo Arabu wa Morocco macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũratanya gũkorwo tũgĩka atĩ tũkĩrora o twerekeire 2027 na nĩ tũratanya kabu ĩtũrekererie ndũmĩrĩri ĩithiranĩte wega mũno makĩria itũmi iria itũmĩte iratũmire ngucanio icio cikorwo cikĩharĩrĩrio tondũ igĩtĩrio tondũ mabũrũri mothe mũndũ wothe wĩra timu yake ratũmaga kũu rĩ nĩ marambakĩte meharĩrĩria ũrarĩte bũrũri mbia kana maũndũ maragĩtũmĩte o bũrũri ũkorwo ũkĩruta indo handũ magekĩra mwena ũyũ nĩgetha gũtigĩrĩra timu ciao nĩ ciaharĩrĩka wega rĩu tũrĩ ũhoro wa timu ta Harambee Starlets mararĩ bũrũri-inĩ wa Ivory Coast gũthaka ngucanio cia kĩũrata cia FIFA iria no nginya makorwo magĩthaka kũringana na order ya FIFA icio nĩ mbeca cihũthĩkĩte mwena ũcio ũhoro wa kũbook kana gũkorwo na kambĩ ya nja bũrũri-inĩ wa Faranja mwena wa Miramas
ucio ni mubango naguo urabangikite na ukaharirika rigi ndege ni cirari mbuke, of course ndege ni irari mbuke, hoteli na kuria muguikara andu acio maratuite ni timu iria muguthi guthaka nacio mbitika cia kiurata ni irari njariria na mugabanga na kurarihwo cigana kana kinaki, yani ni guka ciroka gutirio igatuika inconvenience nene muno hari mabururi makiria na marenda timu ciao iguthiaga athini wa ngucanio icio cia AFCON no oneke tatari undu munene no ukirorwo logistically kana kimuhuko ni nditi irarutithitio mabururi yacoka kuinikirira thi kana guitikirira thi tondu riu ni kuga airetu aya ri bururi ni ugeciria uhoro wao mweri-ini wa mugwanja kana mweri-ini wa gatandatu kambe icio maramabangĩire ngucanio icio cia kiurata marametheire igakorwo igiethwo oro ringi nigetha riu ningi matuke ni maharirika wega ni undu wa ngucanio icio. Koguo kabu nao mari na gibarua gia kuruta na ugakoragwo muno na waragania na ni kaundu karabatara gukorwo gicokio kwihokeka kwayo ni federation cia ona mubira. In fact kiu ni kiuria kiria kinene ni wihoke kiu uyu ni tuonire Motsepe maikaranitie na mundu gwitwo Infantino hindi yo kwari na fracas FIFA president hindi no kwina fracas icio ni tuwi FIFA niyo the overall body no ni tuwi ino niyo ruhonge rwa FIFA ruria rwi Africa hari hihi kaundu FIFA yoririe ciuria hari kaundu yoririe tondu hi no kurikinya hindi imwe gukorwo ici ni ciuria irabatara gukorwo igicokio gwathire atia niki gwathire na mbere iciuria ici ciothe na ni maundu maingi muno koguo tuguikara oro uguo mugure tukorwo tukirora tukingetia na tuigue wega tumenye wega uria maundu macio magaikorwo magiikaire na tukihoe hihi maundu macio magagikara na njira imwe njega no turathie wega na niguikorwo ngikunengereria maria Jeff Mugawa wa Ithira aratuhaririria ni undu wa thaa imwe yatigaria ndagika gibao. Yes na ndakiona Maiko wa ngatheti ni akugeithia. Maiko wa ngatheti ni ageithia ndagithika muno mundu kuria Gakindu Maiko wa ngatheti ko ni kuria Gakindu yes arauga mitambo-ini ona ndakondona mundu gwitwo Masai wa Tiboroa uria ukoragwo kuria Nyeri County aranjira salimia mugure sana. Nimesalimika. Ni ukuonete mundu gwitwo Kanyiri wa kuma thoko ya Muthurwa Wakanyiri arauga mitambo-ini na mitambo ni ageithania mwana wa Muthurwa sana. Yes mena mundu gwitwo Alice wa kuma kuria Kiambu arauga msalimike sana, mvua ndio mingi. Budget Mwangi arauga wenu wa kirafu kia Murang'a Seal na kirafu kia Liverpool. Okay. Etagwo Budget Mwangi Riu ni marito maya Gen Z makoragwo namo kuria mitambo-ini kuu ni mura wa Facebook ya Inoro nikuo arauga uhoro wa gukorwo mundu wa shabiki wa Manchester wa kiria wa Liverpool na kirafu kia Murang'a Seal ruciuri ni magathaka na FC Dynamo. Na Murang'a Seal ndagikeno marugamire namba cigana mugure nimerigite gucinya tondu he hindi marathiite wega juu wa Ithira nginya gatukenie so far nowe ugitongoretie ena bao 15 aumetwo thutha ni mundu wina bao 9 koguo hau Golden Boot tutingiaririria muno na tondu ligi ya Kenya Premier League iguikiria weekend ino ri tukurora cia FKF Cup raundi ya 32 akuria magathaka rucio na kirafu kia FC Dynamo acio ni akuria mwena wa Kitui County kuria kwa Mativo. Aya ndenda guthakira rwimbo rwi haha rweru dedication we ndingenda mwana witu ningi gwituike githemba giki ugikinjira ati ni dedication no ni rwega ni rwa muiritu witagwo Njeri wa Mukindori thikiriria Osionie yezali wakama Orata vitona gwera tiende wambia ambiriria gatene tondu twathomaga nawe gitobo bure imari ona tungiria muhomwe ungiri wakini wakwa no bibiria wajianira kumithia gitio no bibiria wajianira kumithia gitio tutigage moae kwira mami witu ndarakira funo akwirire ndari
ndamĩrutirio tene twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri na tũrĩkia gũthoma Ngai agĩtũrathima tũkĩandĩkwo wĩra mwega tondũ wĩ wa mũhai ũkĩheana cia mũnene akĩmenya ũgĩbutwo wĩra rĩu kĩrĩa wĩithĩrĩtie no kũheana ciakwa iria ũĩ na irio toĩ rĩu kĩrĩa wĩithĩrĩtie no kũheana ciakwa iria ũĩ na irio toĩ tũtigage mũhai kwĩra mami witũ ndaraga kĩrabu no akwĩrire ndoĩ mwarĩ-inĩ wa mũnyota njoĩ thiĩndĩ ndambia ndamĩrutirio tene twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri oniang geithagia mũgo wa gĩkabura ndanarũgama nawe wĩta makũhandĩte ũremetwo kũrĩa njoi ngĩkũiga ta mũthuri ngĩkũrĩra mbirũ arĩire no kĩnyua kĩnũko kĩndagathenge ngĩkũiga ta mũthuri ngĩkũrĩra mbirũ arĩire no kĩnyua kĩnũko kĩndagathenge tũtigage mũhai kwĩra mami witũ ndaraga kĩrabu no akwĩrire ndoĩ mwarĩ-inĩ wa mũnyota njoĩ thiĩndĩ ndambia ndamĩrutirio tene twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri ngĩkĩũka kĩrabu ndiũkaga kũnga njoi njũkaga ndĩbangĩte na mbeca cia kũnyua cia kũgũrĩra arata tondũ nama nĩ ũĩ arebi tũtirĩ wĩiru na mbeca cia kũnyua cia kũgũrĩra arata tondũ nama nĩ ũĩ arebi tũtirĩ wĩiru tũtigage mũhai kwĩra mami witũ ndaraga kĩrabu no akwĩrire ndoĩ mwarĩ-inĩ wa mũnyota njoĩ thiĩndĩ ndambia ndamĩrutirio tene twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri saivo HPL geithĩka ũrata witũ nawe ũrarĩ wa kĩrathi no rĩu niĩ nĩ ndona kaba mũndũ aikarie tondũ nĩ ndamenya thiaga kũhoya njoi wũina ndeto ciakwa nĩ wakĩra mĩaka kũhe mami puresha na ndeto cia mũhai atĩ nĩguo amene burĩ na ndeto cia mũhai atĩ nĩguo amene burĩ tũtigage mũhai kwĩra mami witũ ndaraga kĩrabu no akwĩrire ndoĩ mwarĩ-inĩ wa mũnyota njoĩ thiĩndĩ ndambia ndamĩrutirio tene twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri twanyuaga na cũcũ ikombe mũkindũri tũtigage mũhai nĩ mũcene kĩrua bigi thutha wa mbiri mheshimiwa arũigua atĩa mũnene he ũcio mũirĩtu rĩ atĩ etagwo atĩa tagwo Njeri wa Mũkindũri ũcio nĩ moto sana atĩ amĩambirie tene ikombe na cũwe mũkindũri na mũmuoni ũhoro ũyũ nĩ cũwe maringaga macaps kũrĩa Mũkindũri ura nĩ wambia haha mũhahi kũrĩra mbethi atĩ agakĩra ambĩrĩria kũrĩra mbethi nĩ wamenya mũgũre mwarĩgua mĩkundire ucio tiga nake mambĩtie na cũwe manyuaga na cũwe ũcio ndangĩhota kũiguĩka rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mũno mũno nĩ rũngenagia rĩrĩ wakenia Anthony Gacunga Dr. Hook Dr. Hook arĩ okuo tuned in kuma mwena wa Kikuyu mũthuri ũcio nĩ mũthuri nĩ mũyaine hapana mũtiyaine hapana Dr. Hook rĩ tutionanĩte tondũ rĩrĩ tutionanĩte Dr. Hook rĩ ngũtarĩrie no reke nĩ ngũkwĩra no Dr. Hook ngwĩre rĩ nona rĩa mbere maica-inĩ makwa gũcemania na mũndũ gwĩtwo referee mwenyewe
twina mundu gwitwo Gicimu Joseph hindi yo haria twari ti haria University way hau uguo ndio ndi Naikuru wanyita tugathie Dakaine half marathon no miririkane twathie twaikuruka kundu kuria ri igihenya rigagitengerwo Gicimu akanjira atiriri ukanguonithania muthuri witagwo Dr. Hook tugakiona na Dr. Hook Dr. Hook agatwira atiriri haria kera ntukuruma kanyama anyita muthuri haria ntukuruma kanyama ka something ithuĩ tũgĩgĩikũrũka ũguo guess what metha-inĩ ĩrĩa tũraikara rĩ nũ ũroka nĩ ndona Dr. Hook we hau Gicimu we hau na ndio na mutiakire ona mutikihana uria muhana hari andu nginya haha he giti kĩaigwo na kĩerwo gĩtĩ kĩu rĩ kĩena mũndũ ũroka gũikarĩra hau ni Dr. Hook aikara mwena ũrĩa ni Gicimu haha ni ndehũra kũrĩa mwisho haha hokire hagĩikara ithe wa Rita refari mwenyewe ndaroraga refari ngauga Ngai uno refari mwenyewe ndageithia refari muthenya ũcio ndathire ngĩhakago nikuigua wega nikwĩgwatĩra ũndũ ũcio Dr. Hook rĩ nĩ mũthuri mwega na ndirikana nyonaga refari ngaririkana Dr. Hook na twacemanirie nake o muthenya ũcio ũmwe tũtirĩ twacemania hĩndĩ ĩngĩ na ageithĩke mũno arĩ o harĩa arĩ harĩa hothe agĩkĩrĩ acio nĩ arĩa me kũrĩa mwena wa Inoro FM fan page mwenya wa live me kũrĩa live ona ani kana nĩ ndĩramuona kuona mũndũ gwĩtwo Charles Lwanga kuma mwena wa Nyamira County na ndũra wa Mr. Kamau Ndũra good ndenda rĩrĩ ndenda kwamba kũmũnengereria marĩa mũndũ gwĩtwo Jeff Monga aratithagathagĩra na maingĩ mũno na nĩ ũkĩũĩ obviously nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikarĩte bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mburarĩ mũiyũro rĩ no nginya gũkĩrorwo so maya nĩ mamwe ma marĩa Jeff Monga aratwarĩra maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank nekĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe ĩrĩa yatigaria ndagĩka 10 nĩ ũkũigua atĩ andũ 25 rĩu nĩo makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ kaunti-inĩ cia Nairobi na Kitui. Ndio kuigwa te thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi gũthingũra mĩtaro ya maĩ nĩguo kũhotomia mĩaraho ya kĩguũ na no kuigwa te arĩmi mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru mahĩmbĩrĩtie ũrĩmi wa kĩmerera. Maya hamwe na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra tũkĩnengererio nĩ Jeff Monga awaithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
kwenda gutwarana nawe maundu-inĩ makwa me mothe ĩmũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ndaoya gũtwarana nawe Mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha gũtwarana nawe Mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha gũtwarana nawe
Satiri Odoge, hena mudoraji raterere ati napenda sana kuwasikiliza on Saturdays nyinyi mnafanyanga nipende mambo ya michezo na mmebombea kwenye michezo vizuri. Asante. Kuna mtu anaongelelea fortune sako kutandika mtu tashoka hau no sio hali yosi 22989 nidona shoka hau hadi mudoraji wa ndirio haha ndirona fortune sako augatea hiyo message no ituo napenda kuwasikiliza on Saturday mnajua mambo ya michezo vizuri. Sina jeshi sina jeshi keni by siko fire wakabati the 0 fortune 9 sio ni mushiri wako majuja arashabikira mwana uri kuna fortune sako arashabikira fortune sako muthebara kena hau ri bukenere wake ni wako igwithia andu akabati ruru akabati aramera fire ndagututihia ngoro yes ribara utwathakanirwa Martin Janet mainete na Mary Mwangi witagwo ni gwenda gutwarana nawe riu ni ruo rwatukinyeria wega thaa imwe na thaa imwe riu niyo irakihanda na ikirikia kwihanda uguo ni imwe kwa imwe tuingire nginya kindu gigwitwo mutamburuko-ini wa mohoro twina mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithera. Yes, na tugathie tugikuririkanagia ni wega kuingira kuria gwa star 770 hash kuria gwa star 770 hash ni gwacheza thie ko wigire utigire AI wire kurutire wira kunegere ma predictions by the way makwiki beti maria mekuingira makwiki beti maitha riri turari horo wa the next games ciroka ni ta exam ithaka na Chelsea thaigire na kana ithathe tutigitie quarter na Newcastle ikionana na Manchester City tha ithano icio no ikorwo cire quick bet ciaku kana ucagure single bet yaku orono kana multi bet yaku ginya muthenya wa rucio tondu kuri na gucio ngi gathako muthenya wa rucio no ginya muthenya wa Monday kwina nyingi muno ginya Monday FA okuo na bet kingi cia ligi tiganite itaro-ini cia Ruraya wegwa kugwa star 770 hash AI gubange na beti kuringana na mugana wa mbeca ile urenda guthondeka na kirorenda kuigirira nigetha we uthondekerwo hwaini rwaku atiri undo wigwe msuri yes riure nimwe kwa mwe ni tuerwo guko ni Jeff Munga ni tha imwe na ndona ihandite wega na ndagika imwe twambe tamburukirio maria mariko mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro hwaine andu 25 nio makuite kumana na miyuro ya Kiguo kaunti-ini cia Nairobi na Kitui. Thirikari nene kunyitana na thirikari ya kaunti ya Nairobi guthingura mitaro ya mai niguo kuhotomia miaraho ya Kiguo na arimi mwana wa Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni mahimbiirie urimi wa kimerera. 25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, 2 children in Nairobi and 2 male children in Kitui County. Atatuma kururio ne mai no mwene hatandara shairi hale akia. Kenya tuko na shinda nyingi sana zinahusu akina mama. Ya kwanza ile kubwa sana ni kutopewa heshima. Unasikia mtu akisema wewe unaenda hivi kama mwanamke. Kaiko geke ni dawa ya ume wewe ni wahanda mboga yaku wahura kiraigo kiu ume uthiraga hau wothe ugakua. Tutingienda andu mekwiyunga handu na mahuthira ruri rwitu rwa AIPCK. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni session hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Nginya riu andu 25 nio makuite kurumirira muyuro wa Kiguo uria ugomeire icigo itiganite guku bururi-ini. Andu 23 magikua guku muci wa Nairobi nacio ciana igiri ciakua akaunti-ini ya Kitui tukwa gukio muthi
Kuringana na ndomereri ya ruhonge rwa borithi, andu acio 23 marakuire hwaĩ thutha wa gukuo nĩ kĩguũ marĩ ngari-inĩ ciao, na wale angĩ makigeria kuringa kuria kurari na kĩguũ kĩingĩ ĩndĩ maratorio nĩ ũriku wa maĩ. Ihinda rĩu nake President William Ruto kugerera ndomereri yake kuri nyumba cia mohoro nĩ athĩte honge itiganĩte ta ruhonge rwa mbirarũ, ruhonge rwa borithi hamwe na honge cia gũtangĩkĩra mogwati inyitanĩre gũtangĩkĩra arĩa magũmĩirwo nĩ mogwati ma mĩaraho ya kĩguũ. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ ũratũhinyĩria icio. Akenya 25 nĩ makuĩte rungu rwa mathaa 24 thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩa maĩ. 23 marĩ nĩ akuma gũkũ kaunti ya Nairobi, erĩ marĩ nĩ ciana nini kaunti-inĩ ya Kitui. Joyfrey Ruku ni minister wa utungata wa muingi. 25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, 2 children in Nairobi and 2 male children in Kitui County. Kuringana na kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi George Seda, ikuũ cia 23 arĩa marakuĩrĩire gũkũ Nairobi ciraumanire na gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ na wangĩ gũtorio nĩ mwaraho ũcio marĩ ngari-inĩ ciao. Mĩrĩ kĩhĩrie kĩhithũrio gĩceceni-inĩ kĩa uthondeki wa mitoka kĩa Grogoni, athondeki a ngari mwena ũyũ magĩtarĩria. Atatũ makururio nĩ maĩ, no umwe nĩ ahata daraca ĩrĩ harĩa kĩa. Wengine wametolewa kwa gari kwa kuwa wamekufa. Hizi magari zilikuwa zimezama zote kwa maji. Toko hii gari alikuwa one of the ladies, 2 ladies walikuwa na gari mbili. Tulimtoa ndani ya gari. Kamanda wa borithi George Seda akiuga namba ya arĩa marathinĩkanirio nĩ kĩguũ gĩkĩ yaya kwambatĩra, amu mĩhang'o ya ũhonokania no irathiĩ na mbere ituri-inĩ itiganĩte. Along the hiyo banks hatujafika yote mpaka mwisho. Utakuta wengine pia ilikuwa imetupwa maleo. But officers bado wako nje, they are checking also. Na kũrũmĩrĩra mwanangĩko ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro akĩranĩra thirikari yake nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama cia ũrigitani kũrĩ arĩa maragurarire mĩaraho-inĩ ya maĩ gũkũ Nairobi. Ihinda-inĩ o rĩu president agĩatha rũhonge rwa ũthaitĩri mbũtũ-inĩ cia KDF ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ oro hamwe na honge ingĩ cia ũhonokania bũrũri-inĩ kũrutithania wĩra na nĩguo kũhĩtana na mathĩna maya. The government has mobilized substantial resources including Kenya Defence Forces, Rapid Response Units. Maya maroka rĩrĩ mbura nene ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ, na kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte mbura ĩyo ĩtanyĩtwo ũmũthĩ, mũthĩ wa rũciũ ro ũndũ ũmwe na kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩũkĩte. Na hamwe na icigo iria mbura ĩyo ĩtanyĩtwo kwĩhĩrĩria nĩ gũkũ Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, Tharaka Nithi, Laikipia oro ũndũ ũmwe na Meru. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mbura nene ĩrĩa ĩraire kiura gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ĩcũngĩrĩire mũiyũro mũnene wa kĩguũ na mũhatĩkano mũnene wa ngari, Akenya aingĩ magĩcũngĩrĩrwo kũrara barabara-inĩ nginyagia gwakĩa thutha wa ngari nyingĩ kũhorera maĩ-inĩ. Mbura ĩyo ningĩ no ĩracũngĩrĩire mwanangĩko mũnene wa indo na mĩako matũra ma Mũkuru, Kĩbĩra, Mathare, Pipeline, Gĩthũrai, South B, South C, Roysambu hamwe na Westland makĩhutio na njĩra nene nĩ mũiyũro ũcio wa kĩguũ. Na twarĩa mwandĩkĩtwo aini-inĩ wa Kamũkũ aratarĩria minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku augĩte nĩ maranyitana na thirikari ya Governor Johnson Sakaja mĩhang'o-inĩ ya gũthingũra mĩtaro ya maĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũrakĩire ta mũthenya ũrĩa ũngĩ wa gatano mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na ũrĩa ũrĩ mĩhang'o kĩhĩri. No ĩndĩ gũgĩkinyagia hwaĩ-inĩ mbica na video nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ironanagia mĩena mĩingĩ ya Nairobi ĩgũmĩirwo nĩ mĩaraho, ahũri biacara makĩria itũra-inĩ rĩa Grogon magĩtarĩria hathara ĩrĩa matũngĩte thutha wa ngari kũgaragario nĩ kĩguũ. We have a big problem with drainage South B and South C. There is a problem in drainage and this should be worked on because you can see the damage that it has brought. Because we were seated in the car, all of a sudden water is everywhere. Imefagia mali za watu, magari naenda ukiona huwezi saidia. Sasa kitu tunasaidia ni binadamu. Thirikari nene kũgerera minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku yugĩte ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria motungata mothe ma bata nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ maumĩrĩra ma mbura ĩyo na arĩa morĩtio kwĩyandĩkithia ofici-inĩ itiganĩte cia thirikari icigo-inĩ mbunge ciao nĩgetha kwamũkĩra ũteithio. The national government is working with Nairobi County government to unclog the drainage system to open the waterways. The government has mobilized substantial resources including Kenya Defence Forces,
rapid response units and national disaster management units. Kuringana na komanda wa borithi guku Nairobi George Seda, ngari 71 nicio ikomete miene tiganite mihango yohonokania igithie na mbere. Search is still ongoing because mali nyingine kama hizo nimekuta mali zingine ambaye maji ilikuwa mingi na maji imesubside. Nyingine pia unajua kuna mali nyingine along the Rio banks hatujafika yote mpaka mwisho. Utakuta nyingine pia ilikuwa imetupwa mali. But officers bado wako nje. They are checking also. Aikari icigo bunge tiganite guku Nairobi mataririe kigireko kiao kumana na guthuka kwa mitaro ona miferethi ya mai makiorota gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni kuremwo kutangikira thina ucio. Kuna ao Green Army wenye wanafanyanga job. So langu mimi nauliza Madhe Sakaja au wasee wako mtaani mbona wafungui hizi drainage au ndio wanaweza kuwa first priority? Koguo ni nguria thirikari ya county itongoretio ni Sakaja moke mambe matherie mutaro tondu mitaro yothe ina miaka makiria ya miaka 6 itari yatherio. Koguo mitaro yothe ri ngiranywa mai maya ni yakunikikire ni ndoro. Andu ni hamucio wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi nie jitagwo Wainaina wa Kamukwa muciĩ watu ginotana. Imwe cia ciĩranĩro iria President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya campaign cia ithurano nene cia mwaka wa 2022 ciarĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi. No na kũhana ũguo Kenya matũũra-inĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na marĩa thirikari ĩkinyanĩirie makĩria ma mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruto aiyũkirie tongoria wa bũrũri ũyũ, makiuga garama igũrũ ya ũrĩmi nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra thogora wa irio kwambatĩra na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mwarikito Simon Igure no ũrĩ na riboti ĩyo. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 85% kĩa aikari nĩ arĩmi maugĩte garama nene ya ũkũria indo kumana na thogora wa igũrũ wa ndawa o hamwe na bataraitha nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra thogora mũnene wa irio, na ũguo makenda arĩmi makorwo magĩthaitĩrwo na njĩra ĩgwete. Mũrĩmi wa kawaida tuge gũkũ Nyandarua ndarĩ kĩndũ we oigaga ũhoro wĩgiĩ thogora, no yagĩthi kũgĩra bataraitha ni thogora eragwo, no angĩkorwo waru wa kilo 250 nĩ mũgũri ũka kuga ũrĩa aragũra, mboga nĩwe ugaga ũrĩa aragũra, minji nĩwe ugaga ũrĩa aragũra, nginya karati, ona iria no kwĩrwo eragwo ũrĩa rĩkũgũrwo. Haha he imbalances ĩkoragwo ĩho na hatangĩgĩa structure njega, na nĩkĩo mũrĩmi acagũraga andũ metagwo ambunge mathi mamũthondekere structure na ĩngĩ balance indo ciake ũrĩa ikũgũrwo na iria ithondekaga ũrĩmi icio twagweta hau mbere ĩgiĩ bataraitha mbegũ icio nĩgetha itwarane. Angĩkorwo nginya ko nduka-inĩ mwene nduka nĩwe ugaga ũrĩa ikũgũrwo, no ikũnia rĩa kilo 200 mũrĩmi ndahetwo ũhoti wa kuga ũrĩa rĩagĩrĩire kũgũrwo. Ĩyo nĩyo tũngiuga nĩ injustice nene. Na kuona rũhonge rwa ndĩri ona ruo nĩ rũkoragwo rũnyitĩte itemi nene ũtonga-inĩ wa Nyandarua, arĩmi a ng'ombe cia iria onao no maikĩtie mũgambo ta ũcio, o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrurumũra rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra nene. Tondũ rĩu andũ a kawaida nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno na food prices citũ nĩ ciagire kũrorwo mũno, tondũ ona gavana arĩa tũthurĩte na andũ arĩa angĩ nĩ maremetwo nĩ kũiga bei ya irio citũ, o atĩ yakorwo ikũnia rĩa waru rĩendagio 4,000 gwĩ kwega kana gwĩ kũru ĩkendio 4,000, no wathi kũrĩa gũbatiĩ kũgũrwo bataraitha na indo iria ingĩ ũrakora prices ciayo igũrũ mũno, na nĩkĩo ũrona andũ makĩprefer irio cia Tanzania. Na arĩmi aitũ nao makĩhũthahũthĩrio maũndũ macio, onao makĩgerie gũkĩhũthahũthia bei nĩguo ndeto ĩyo yũke ĩkĩagĩraga, tondũ bũrũri ũyũ witũ ta gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ ũrĩmi, na ũrĩmi ũcio ũngĩaga kũrorwo hihi nĩkĩo kĩratũma mathogora maitũ mathiĩ na igũrũ mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na ikundi cia atumia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ciambĩkĩte ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera iria cikoragwo na ngarama ya igũrũ na oho igakorwo na mogwati maingĩ mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Ikundi icio iria ikuruhanĩtie nginyagia arũme ciugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mĩrimũ ũgwati ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Na mwandĩki Robert Wamaina nĩ acemanĩtie na arĩmi acio mwena wa Stormville na gũtũharĩria riboti ĩno.
Itura-inĩ rĩa Stombili wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo arĩmi aya magomanĩte gũcira ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera na gũthomithania bata wa ũrĩmi ũyũ. Arĩa makoretwo makĩũtwarithia na mbere makĩraha ngarama ya thĩ ya kũramata makiuga matikoretwo makĩhũthĩra ndawa cia matuka-inĩ kũhũrana na tũtambi. Ũndũ ũmwe na tũrũgi tũrĩa tũkoretwo tũkĩnyarira mĩmera yao. Ithuĩ tũrĩmaga ũrĩmi ũtarĩ ndawa ũrĩa warĩ wa tene nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ ndĩgakorwo ĩna mĩrimũ mĩingĩ. Nyumĩte itũra rĩa Rikia. Ithuĩ gwitũ rĩ tũkĩmenyerete tũgakĩhanda waru ĩ tũgakĩhũra ndawa na rũcio tũkagetha tũgakĩmwenderia mĩconoro, but ukikuja hapa tunafundishwa venye utatumia hata bila kupiga hizo dawa. Unaweza tumia imbake tumeambiwa. Nĩ mũrĩmi wa kĩraiko gĩkĩ nĩ ndawa ya ũme yani wahanda mboga yaku wahũra kĩraiko kĩu ũme ũthiraga hau wothe ũgakua. Maya marahanĩka mĩeri mĩnini thutha wa igoti rĩa Machakos gwĩtĩkĩria arĩmi a kĩmerera gũcenjanagia mbegũ cia kĩndũire gũtarĩ na mĩkana. Rĩu arĩmi aya makĩhũthĩra mĩeke ya monanio ma ũrĩmi gũtũgĩria ũrĩmi ũyũ na gũtambia ciĩgiĩ ũhũthũ waguo. Na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa andũ acio metaga seed savers. Niĩ nĩ mandwarire training na ngĩũka ngĩthondeka ikundi cimorona nĩ nyingĩ nĩgetha tũmathomithie ũhoro wa kũhanda indo citarĩ na ndawa. Tũtigĩraga ndawa nduka-inĩ nĩ mona iraiko nĩ ona fertilizer tutihũthagĩra ya nduka-inĩ nginya ona CAN tuhũthagĩra itũ ya gwĩthondekera. Tunapiga ile dawa ya duka, hiyo chemical inakuja inakuwa hapo hau niho tũragĩa na cancer mĩrĩ-inĩ itũ. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa seed saver nĩ ũndũ wa gũtũbundithia ũhoro ũyũ wa irio ici cia kĩmerera. Irio ici cia kĩmerera nĩ ikoragwo irĩ njega tondũ itirĩ mathara. Tũreretwo na ngwacĩ na ndũma mbembe ta ici cia gathirikari. Nĩ ũrĩmi ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio na njĩra nene kũrĩa ikundi itarĩ cia gĩthirikari ciĩkĩrĩire gũthomithia arĩmi njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩmerera. Ndeto ĩrĩa arĩmi maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ ũkũmahatũra kuma kũrĩ mĩrimũ ũgwati ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumana na kũrĩa irio ihuhĩrĩrie ndawa. Kansa nĩ cingĩhire mũno. Andũ ana kũu gwitũ kuma mao arĩa tũkĩhũraga ndawa ũkahũra ũmũthĩ ngano ĩkoma ũkendia. Nĩ tũtigei na tũhĩmbĩrie ndawa ici tũrerwo ici cia ũndũire ici nĩ iratũteithia mũno. Andũ aya nini mũtige kũrĩa junk food, mũrĩ irio cia kĩmerera. Akorwo nĩ ndũma, akorwo nĩ ngwacĩ wakora handũ ũkarĩa. Tũhote kũrĩaga indo ici cia ũndũire nĩgetha ona tũgehote gũkinyagia mĩaka igana rĩa kĩndũ. Tũtigane na ũhoro wa kemiko, twambĩrie organic, tũtũmĩre yo ĩrĩ fertilizer itũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Stombili wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thĩ yothe kĩroka gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Atumia nĩ marĩrĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ kũmatha motungata ma ũrigitani. Na akĩaria itũra-inĩ rĩa mwĩhoko mwena wa Rũirũ nake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ ũrĩtie atumia mathiĩ na mbere na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria matarĩ na guoya amu ũtongoria-inĩ nĩkuo kĩhonia kĩa mathĩna mao kĩngĩonekera. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Atumia nĩ mathiĩte na mbere na kwarĩrĩria mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũmagũmĩra o kuma ũgima mwega wa mwĩrĩ na kĩwonjoria. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa akĩaria arĩ itũra-inĩ rĩa mwĩhoko Rũirũ orĩtie atumia kwaga gũkua ngoro na kũhũranĩra iturwa cia gĩũteti na ũtongoria amu kũu nokuo mekuma na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maramagũmĩra. Kenya tuko na shinda nyingi sana zinahusu akina mama. Ya kwanza ile kubwa sana ni kutopewa heshima. Unasikia mtu akisema wewe unaenda hivi kama mwanamke. Na ni mtu ambaye amezaliwa na nani? Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra atumia a ikĩro ngũrani, Karũa nĩ anĩrĩire mĩtwa yake ya kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027. Mimi nawania kiti ya urais 2027. Kwa sasa hakuna mama mwingine amejitokeza, pengine watakuja ni mimi peke yangu kati ya ndugu zangu, lakini hawanibabaishi. Kũngena kuo mwena wa Rũirũ, atumia matongoretio nĩ wakiri Phyllis Wangũi nĩ matetetie kũhotoma kwa ũtungata wa atumia makĩheo ciana wa Linda Mama rĩu makĩũria ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũtangĩkĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu. Kĩrĩa gĩtũrehete ũmũthĩ nĩ ũhoro wa Linda Mama, atumia arĩa maraheo ciana. Nĩtũramenya mena thĩna mũnene mũno tondũ thirikari nĩ yarutire Linda Mama ĩrĩa yahotaga gũtũma atĩ atumia maheo ciana matirarĩha kĩndũ harĩa thibitarĩ. No thaa ici no mwaka marĩhe SHA na arĩa matarahota kũrĩha SHA manyitĩtwo kũu thibitarĩ mena bills makanyitwo nginya na ciana ciao. Gũkĩrĩ ũguo ona athuri makiuga ihinda nĩ ikinyu ũgima mwega wa mwĩrĩ wa atumia ũtige kuoywo na
itherũ. Thabarĩ ya ici ya kũgĩa mwana nĩ tuĩkĩte ĩna goro mũno tondũ clinics twathiĩ na clinic ya mbere ũrathiĩ ũkerwo rĩngĩ SHA ndĩraruta wĩra toguo nĩ tũrarĩha clinic mbeca nyingĩ mũno ũgakora rĩngĩ services iria tũrona ũgeka ithabu ya services iria tũrona kũrĩa rĩ na mbia tũraruta rĩ kũgĩa mwana nĩ gũtuĩkĩte haritũ mũho mũno biũ. Aigua kĩeha kĩnene mũno rĩa gũthiĩ kũhunjia mathibitarĩ-inĩ kwa ciana citũ ititeithĩtwo kũu na ciana nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha SHA. Pole sana kwa kina mama kwa sababu utapata SHA sasa hivi kuna challenges zake. Challenges za SHA ni kubwa. Hospitali karibu zote zinasema sisi tunadai serikali bilioni ya pesa, milioni ya mamilioni ya pesa. So we are not accepting SHA. Grifotra shesheni ya kwena Inoro FM kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti yo ya Werũ wa Mwangi nĩ gũtũtirihĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuirũ mene coyo wa Ithabedi. Ugali kuiva kujua ni kuchuna mwiko. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ndio ujue umepika sembe vile inafaa, lazima uonje iliyokwama kwa mwiko. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gũcai mwathani wa theru nĩ ũtũmĩteiria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gũcai Ngai witũ gũcai gũcai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki ileima mesiri no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na
big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakula, ya pili nikakula, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia naye. Nizaambia wale wengine wenye wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Uriya muturaki ukurite urorete na igoro nikuo muri wa itimo nuko thiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihuka nicioka itinge woinainia Kili kure Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro ni muti munene ikoretwe rikegunye kuri aria mahio heirwo ni urugari wa muturire Inoro radio nitukoretie muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio ya Inoro ni irutete wira wa bata mu maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi Musio wotu ginotana. Hapa Shabiki.com, lugha ni big win.
Naitwa Lucy Mwangi. Oh yes, atagwo Lucy Mwangi. Ati Jehova nä rä o rä twa rä aku nä guo nda atirä atä å ndå å ngä rwimbo rå ndåramenya andå arä a må ndå wä na kaå ndå aragerera araigua må ndå aiguaga ahatårwo aiguaga rä rä ugacokerio mwihoko gwikirwo hinya rita ringi na ni rwarathima macambiki maingi muno makirio na ndona mundu ratandikira egwitwo atia uria wa kuria rari technical arauga atiriri ni rwimbo rwega ni favorite yake by the way na ranjira ngeithie Pastor John Maina na Reverend Paul Njuguna a Full Gospel onu mundu gwitwo Maina Dennis kuria mwena wa rari technical kundu kuria county-ini ya Kiambu ni rwimbo rwega muno sana tukinyia tha ni tha imwe na nuthu riu na nuthu na no turagithie wega biu thank you muno no agithio muno ni Njoroge Trocadero